ngoreirie gukumenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wa Gata Insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Ona kako moyo ne wakwa yene tueretie gathuthuria ona gakorana gashama wega gahutia gona wega ye muthemba mwega anyway ngai muthemba mwega nĩndweretie ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega eniengaye muthemba mwega mirimo yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia we mũrigitie mũthemba mwega rugurwa teri ona matuine gutiri ohana tawe we niwe Ngai mwana ona roho mutheru gutiri ũngĩ tawe utongagia muthĩni kongoyo kamuhumba wega akarĩa na kanyua kamwakĩra nyũmba mũgũnda kagĩa ciĩko ciaku mũthemba mwega anyway Ngai mũthemba mwega nĩndweretie ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega eniengaye muthemba mwega narikorwa andũ othe thĩ yothe mwathani makũmenya atĩ we nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega njongĩũhumbaga riri waku igatakara ona ikagĩra magũrũ magonyoku we nĩũrũngaga mũndũ agathakara muthemba mwega
Thank you. Hetagwo Mutigaire Evangelist Anastasia Karaja Rorotagwo Ngai muthemba mwega. Noguo niguo twambiria githakia mciriri umuthe twathathaiya wega twamweta Ngai muthemba mwega, Ngai wa mwanya, we Ngai tuhumbaga riri. Na thank you so much. Thai nyamuthikiriria ehandete wega na ndeka 20 akire Wednesday tawo WCW edition na ni Wednesday ya tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka ni wa 2025 haria hothe ori. Good morning to you, we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo agetago githakia mciriri mathani matatu mako matha na guthukuma ari kumatha ici nginya ciande thaa mugwanja cia miaraho toka kumaitigana muthenya wa ira we kurara thayo wokira thayo na ni arokire kumatha tugaitio nago ni thayo ici na riko twacimatha tucione twaciona irumie moko ciarumia moko nake Ngai atuteithie gucira matauga amen. Kiroko kiega muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga wa matha okira rucini wakora wina hinya wa maguru wakuroka na kinya kumagara iraga Ngai ni thengio ti kawaida ti kwagirira ona ti guthinga ndi ne thana tugi wake na iria atweruhagiria o rucini uga amen. Areke tukunyitio geni haria hothe uri wi thoko-ini ugithogora kana ukiendia na we thini wa Inoro. Good morning to you. We matatu-ini ugithie handu kana ukihutuka na na radio ekiretwo Inoro ona we good morning. Ugitwarithia nduthi yaku either mweka mumu kana we mundu kiumbe na we thini wa Inoro ona we good morning. We saruni-ine yaku bucere-ine yaku mukawa-ine waku na we thini wa Inoro ugeithika wa matha ona waikarete we silent listener doraria doreka hatia ona ratanya nginya kwaria no nyoramenya kuma thaa ici nginya thaa mugwanja ugukorwo we na ithui tageithika ngethi ciaku cia monya. Good morning to you. To live muno wa Facebook page twetagwo Inoro FM kuguthuka like page yo aiground ciaku na njira njega YouTube Inoro FM X Inoro KE TikTok Inoro FM ko guothe ugituika murata witu ane tugucokia ngatho nyu ndo SMS kana ndumiriri ngui thie kuria gwa 22989 reke tumenye we how is your Wednesday morning. Tucoke mbere ya maundu mothe tukuhore favor ya Ngai itinanie nawe hau urokire kumatha reke Ngai ateithie ndukainuke moko matheri reke gwaku konunge gitunguru njitagwo wakarinde ni wa ndeithi na nie ndi mwega muthikiriria endo ngamenyererwo na ngareithio ni muriithi mwega Yesu Kristo ndoka tumathe. How are you? Thank you my brother, how are you? I'm very fine. Welcome. Kakira igire tondu muthe ndunauga ndeithi ni baba ugore mwe uga ndeithi ni mzai muthikiriria njitagwo wakarinde ni wa ndeithi na ndeithi ni baba ndio gatheria hau ndigetha riri ukienda njigue wega no njite nyina wa muthoni ukienda kunania no njite kihiki na ningeigua very nice ni nyendaga uguo riu fairo raini ni clear ata kuingatira ndo ni raini na aria makuenaga no mundu ena fatari ukwendo aya na bathimu yakwa na Inoro nigetha uria we na bata gukuhurira ri mundu ngienda gwithiriba mutino I am there. Otherwise, how are you? I am fine, thank you. Hey. You're fine, my brother. I'm very fine. Na nigacokeria Ngai ngatho. Kuroka ri ti kawaida. Kawaida by the way. Na andu marare kuo hwae. Umuthe matire ho. Angi marare sawa. Thaa ici me gitanda-ini. So ikoni uraumagara ri. Toguo nie nawe twoka ri. Peter God, thank you. Amen. Nini? Ni ndire na uru. Karibu. Na imuthenya wa ira ni urari murito muno. It was a bad. You are very concerned. You are the second person to call me. No, I do. Hurira ri niwe uracokire kuhura ni ukinyire nikire maito guo munini guku Nairobi antu aharia mere Udoraga akamaguta Ngai motamaguta na mbere ne ndirerire andu there is somewhere I told people ona ira no kihure ndirari handu gibanda-ini andu maranje mundu aranjira atiriri manokagithia wakarindi ucio ona nduraigure theti yako cokia ndakwira ngikuhurira kwina andu mararagia na kuu thutha marakwiraga maranjiraga uhoro waku ndamera ona yuyu ahura nikio ona tukiaria mararagia ciaku maranjira ucio muhiki ni hana gukorwo roho safi ndiramera
tigane harä itangä kumutambårå Mere. korwo no mumenye kihiki no mutige kuonaga tu nä akinya handå hakwe serious akanjikaria thä akandarĩria akanjĩra kamonde Nairobi yendaga ũũ wĩra wendaga ũũ wĩrutanĩrie my brother Kĩhonoko. Utongagia. Thank you. Asante. Asante sana. Nĩndĩramerire I always tell people Ewe. Kũndũ kangĩnjokageria gatho na kanua tu. nĩ harĩ itaikarĩte wega mbe wamũkĩra icio kabu Ndũkombe. wamũkĩra icio cia kabu wamũkĩra kabu nĩ ngũrekĩrĩanĩria Thank you. by the way rĩ Thank you so much. Nĩ Ngai. thank you so much Asante. glory to God Na nginya atumia acio marakũrire ũngeithie rĩ. Nimesalimika na nĩ sana. matũthikagĩrĩria mũno by the way ngĩũka ndigaga magĩthikĩrĩria Jeff rũcinĩ Wow. na ngĩcoka kũinũka rĩ ngoraga magĩthikĩrĩria Ti andũ ũngĩtambũra na rĩtwa nĩkĩ mekaga? nĩ mendagia kĩbanda harĩa handũ hetagwo shooters Shooters. Shooters nĩ kĩrabu. kaguo nginya gwitũ wakarĩndĩ ũyũ mũndũ rĩu nĩ arorwo wakarĩndĩ wokire uta wa apana wakarĩndĩ wamenyire shooters nĩ kĩrabu rĩ Na gĩturumĩte rami. gwitũ wokire rĩ ayua disia No gĩtiko gũkĩrĩ kwa. kamũruta wĩra na ipoa kamũruta wĩra na ipoa Kamenya irabu. kai ati shooters nĩ kĩrabu rĩake turumĩte rami Ĩni. nĩ pakaci wokire rĩ Rami-inĩ. korwo waingĩra kuo Na he gĩbara gĩkoragwo kĩingĩrĩte hau na kũu gĩthiaga. kayore You rĩu niĩ see? nyingĩraga hau Oh. o hau hakuhĩ Wow. by the way that is ũguo nĩguo hũtha njingĩraga na Ĩyo nĩ gabara route kau yaku. rĩu kuma gwakwa gũka hau rĩ nĩ ya 5 minutes walk ũguo nĩ ũĩ no korwo nĩ nginya kũrĩa njikaraga wakarĩndĩ ingĩgũtarĩria nĩ ũkuga nginya kũti Korwo wĩikaraga kĩrabu rĩ. ndũngĩrigĩtwo manjĩrire ngũgeithie nĩ Nimesalimika makwendete mũno na sana. magatwenda Thank you, thank na you. nĩ mendete Inooro Asante. ira menda mũno maira marandirikanirie ona niĩ hĩndĩ mũndũ uga atĩa Wabdactwo. Kuabductwo. Wabdactwo kũnyitwo mĩgwate. ĩĩ No. nĩ yaniko yakwa Nĩkĩ? andå a bamĩrĩ ti andå othe mangĩgũteithia wakarĩndĩ na by the way ũngĩrora gĩcunjĩ kĩa harĩ igana rĩ harĩ igana andå a bamĩrĩ arĩa manyitaga mũndũ wao guoko rĩ nĩ 30%. 70 makoragwo magĩkwendera ũru makoragwo makĩenda ũharagane. andå a bamĩrĩ rĩu rĩ niĩ ngwĩka ũguo ona ndiarĩkĩtie cukuru nake aniko yakwa rĩ arutaga wĩra high school arĩ mwarimũ deputy principal na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ bundi wa mĩako. So na titene nĩ atĩ ũguo ndĩ bundi wa mĩako na ndirĩ na ka experience kau kanene rĩu rĩ kĩbati mbaya rĩ coincidentally rĩ ngĩona wĩra cukuru yao kũrĩa athomithagia ya anko yaku nĩ mongagĩrĩra buroko hau rĩu niĩ ndĩkĩrĩ roho safi na nĩ ũkĩũĩ bundi ndathiĩ kũu ndĩ mũgeni mabundi marĩa mangĩ nĩmo maheke ngamu ndĩkĩrĩte ngamu nene nguo cia bundi cikoragwo ciĩ nene na ciĩna gĩko rĩu niĩ ngĩaka nĩ ndamũgeithagia nĩko hĩndĩ ĩyo rĩngĩ umĩtwo thutha nĩ kĩmwana gĩa form 2 gĩkĩmũria kĩũria anĩko na mami arauga nĩ ũmũkirĩire mũno ũgachoma gũkũ niĩ ndĩ roho safi nake ũracina no nake ndarenda gwĩtanio na bundi ũyũ wĩna gĩko ũndũ no kwaheaga arutwo atĩrĩrĩ gwitũ tũrĩ atongu andũ aitũ rĩngĩ no kwaheana example naniĩ kũrĩ andũ arĩa mathiĩte rũraya ndiamenyaga mũthenya wa mbere ngĩkĩmũgeithia no ngona nĩ aranihemba no mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ ndahonire 2,000 thimũ-inĩ ciuma kũrĩ we kaira ndĩmũhũrĩre rĩ harĩ nduthi hau ngĩnyitwo nĩ arũme erĩ ngĩthamio saiti kĩrwo ngeithi icio cia kũnyanagĩrĩra rĩ atũma 2,000 anjĩria ngeithi icio cia kũnyanagĩrĩra rĩ thiĩ ũkanĩrĩre maitũ guo acia nĩ waga gũciarire kĩrigwo atĩrĩrĩ rute mũcene kũu nĩ ũrĩona ameneire gĩko thigari iria ciarĩ cia tene cianengeraga mũndũ matano ũkerwo ũthiĩ gĩcagi kanoneke iria ciarire njiangi ndũngũ ndũkanoneke gĩthũrai ũguo nĩguo njĩkire niĩ nona ndaikarĩrio gatuthi kau ndimenya ũrĩa kagerire ndagakorire haitũ nja mũciĩ nĩ mũciĩ arĩhire ngirici kaira nyandĩkĩre message ya kũnjĩra nĩ ciakĩ harĩ nduthi na ngaikarĩrio na nguo ciakwa tondũ ndamũgeithagia mathaa ma rũcinĩ rĩ ndathiĩ ranji ndiacokire nĩ mabundi manjũrage kothire kũ kamonde wĩ kũ ngeithi cianjũ na kũu herirwo ndĩrathũkia tondũ ngwĩciria
Ragecambithia deputy principal. Tondu na moka ri. Amenya macukuru maingi deputy ni okoragwo na hinya. No we iguaga. Mai fatha aku ari. No ikinya riu acio ni meguyuka. Ndendaga tuonane. Hai. Ndendaga tu mendaga marie na mami tu. No ndarenda kuonania ciana cia mami. Tondu no amenya riu principal ni akuria atiriri. Mwikaga atia. What do you do? Riu ni umenya ndingumira deputy. My sister kwire. Go deputy wangua. Acoke mwire atiriri. Njororagia ndo mare muru. Heu na cai. Uria mwega bicio riu uria tuona riu niwe mwega pio ri. Nyendagia njogo karanga. Akonanga. Riu ndendaga ndo tuonana na principal. Muriana. Riu aretia kikora riu aretia sister ciakwa. Riu nie ni anjuria ndimwira nie go David ndukenjo ni ndoka kwanyu. Ucio ngi. Njororagia ndo ma heu na caire muru town. Kou ongeria wa mbui wa ndo mari. Acokioria. Orie my sister ucio ngi. Kwanyu naku. Ucio ngi. Go ndumaga iraka. Njakaga nguo repair. Na ndumagera nyumba ndire ndahota kugura kuoya nyumba. Ucio ngi. Nyendagia njogo karanga. Family yanyu. Ndendaga tuonie tondu ringi mu principal ni mundu wa andu. Family yanyu. Ana guturia atiriri. Aya ni ndamuona yo anko turitaga nake inyu muritaga mawira mariku riu aniko tondu ni atuite ndaga tucamanie na principal andu kore cukuru nako athomithagia ciana na maritwa maitu muhana ta family itu ni thomu twina roya witagwo Simon koma gadi ndiroya engineer makiona ndina kigamu kinene cukuru Rira kukiuga anko. Aniko namwikaga ndenda mafundi mani na ndenda kuiga ndithi kwa mafundi. Magotambure mamenya. Nake ndarenda. Aniko ni ureta muno mami ni akuhuriire. Your sister no ri mami ni sister. Ni ureta muno mami ni akuhuriire akanjuria uriire ku. Ndo family ni oru muno. Umenya ati bado ari ono ngi. Aniko akwangatie. Hari ono ngi. Amonda you have suffered. Riu ndathoma ndina maratathi akinjira atiriri kamonda ni ugua maratathi maku ndware kambuni iria ndutaga wandikwo we wira haya nona ni anjira ni kunyita guoko ino amenya tuikarite ta mweri umwe ri ngiciria riu ni hinda ria kumurehera maratathi o hindi no twacamania nyona ta haria ri akinjira atiriri maratathi maku ni ndaneanire ona wakora hindi twaria na munene ucio ngirigwo te kai warengerirwo no maratathi ni hindi ndarehe enirie na mugirigwo kai oreirwo ndi ngoma mangi ngirigwo atiriri mau ureheirwo riu yambithire nginya ndina mune maya ondu anjira ati ona wakora gitonga kiu kiahurira kianjira atiriri kana we hariirie kuruta wira ati no wathie kuo ndukanjambithia na manandra ni wonekanite na ndimunete mata wanko maria mathongu cia ne twarorete igu Mweregerere andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko twehoka mwathani tumweregerere andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai ire giatumire twehoke mwathani ikumenya thiri nawe utangituconora ire giatumire twehoke mwathani ikumenya thiri nawe utangituconora andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai
utwendete muno tungire guthira ikoni no kio bio tiga ni mwathani utwendete muno tungire guthira ikoni no kio bio andu marituonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai andu marituonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai ciama na moriro cire twaranaga andu aria metikia na ithuĩ tũrĩ etĩkia ciama na moriro cire twaranaga andu aria metikia na ithuĩ tũrĩ etĩkia andu marituonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na tũrĩ andu a Ngai andu marituonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na tũrĩ andu a Ngai maria mokire tondo twehokete Ngai kuria ngoro nene tutitugugagio no maria mokire tondo twehokete Ngai andu marituonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na tũrĩ andu a Ngai andu marituonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na tũrĩ andu a Ngai Ngai angiuria mbura undorongori-inĩ ĩterere omere mũthĩ-inĩ woneka Ngai angiuria mbura undorongori-inĩ ĩterere omere mũthĩ-inĩ woneka andũ marĩtuonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na tũrĩ andu a Ngai andu marituonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na tũrĩ andu a Ngai andu marituonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na tũrĩ andu a Ngai andu marituonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai. Thank you, our dear brother Dennis Mutara. Roreta gotore atu a Ngai na Mutara wito gaitheka sana. Salimika sana my brother. Thaa inya muthikiriria ihandite wega na ndagika 38 kana thaa ithano aitigarĩtie ndagika 22 wetagwo muciĩ wa Tuginota na Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaka kĩa Mzurĩrĩ ni WCW njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde. Umesalimiwa sana ni Governor Kamau wa Kang'ethe. Amesalimika sana etagwo Governor 048 ndio ne akoroga fan wake wa mbere wa Ngogoyo. I loves tondũ nĩ joinaga live ĩyo rĩ ndĩmuonaga ũrĩa aramĩtatia gũkũ ngona ona gwake muciĩ noki ona ngĩrwo ndakekire imumaga ngoro gĩtando gĩakĩrie Kamonde fan mani andũ marĩtuonaga makori atwarathimeirwo ko twĩhoka Mwathani tumwĩrĩgĩrĩre andũ marĩtuonaga makori atwarathimeirwo ko andũ marĩtuonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na tũrĩ andu a Ngai andũ marĩtuonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na tũrĩ andu a Ngai kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke Mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke Mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora tũine andũ marĩtuonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na tũrĩ andu a Ngai. Abaza, thank you. Ndĩrona kũndũ gwĩtagwo thoko ya Gĩkomba, thoko ya Mũthurwa, kũndũ gwĩtagwo Ndagoreti thoko-inĩ kũu no Inooro rĩrathamaka. Yes.
na tobe tumenyithia muthikiria witu na muno we muikari wa Kirinyaga County. Yes. Ntukanaga muno ria tukumira tukanyitana nawe na muno ria twanyitana nawe ni undu wa itumire ciagireire na nikio Jumapili no ni wona Sunday no eroka. Yes. Inoro FM na nikiumia tariki 22 tukanyitanira na ashirika a kanitha wa ACK Kajo Kounege Shogo County ya Kirinyaga. Tunyititwo geni ni Vika Michael Githiji. Wanyita hawe kiumia gike kiroka tariki 22 yes. Tugakorwo kundu gwetagwo Kirinyaga County tugakorwo tukanyitanira na ashirika a kanitha wa ACK Kajo Gicogo County ya Kirinyaga. Tunyititwo geni ni Vika Michael Githiji guko tukagoca nginya mitho iregendere thiugekinyia tuthathaie Ngai witu turi hamwe ucemani na memerekia wendete Ainoro FM na hotukanirio rwimbo mwaki ni DJ Mark George Msapere ni kiumia gike tariki 22 na ni haria kanitha-ini wa ACK Kajo Gicogo County ya Kirinyaga na kuria tunyitetwo geni ni Vika Michael Githiji ni ogekinyia tugoce twi hamwe. Amen. Umesikia hiyo niko niko tugakorwo tucoke tukwenda muthikiriria Rembesha Maisha ni cokete na tugucoka tu icokete ina murumo munene na Rembesha Maisha igacokereria niguo iguthakareria muturire na makeria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca farifari na ni theini wa tafarira citu ciothe ni owe ungikorwo wina munyaka no thie kwa Rembesha Maisha ni ukuhurirwo thimu ni Inoro FM wirwo muhotani urabatara o guthie thimu-ini yaku ure namba ya *272 *1# *272 *1# eromerera mutaratara uri ukuheo no namba ya *272 *1# undu wa mbere ndikoragwo na marehi nayo Rembesha Maisha ni hitukie na gathũrimwo ni BCLB license number 199 naguo muthako itimu agiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 betting no igukwire meciria thaka na woigirereki. Yes. Wakorwo wina munyaka wa mukire mbeca kuma kwa Rembesha Maisha naguo muturire waku uthakare ona makiria. Tutigithie kundu gwetagwo Citizen Duka tugeka shopping a Citizen Duka twathie guthara mbeca kwa Citizen Duka twathie kuhonokia mathaa tondu hindi yothe ureka shopping yaku kuhituka Citizen Duka kindu giothe uragura kina discount guti kindu tangiona kuma mutu wa ngima wa cabaci wa curu ni ukuona maguta ma kuruga no kigura maguta ma kuruga ta makamena discount cube macani cukari icio ciothe ni raciona kuhituka Citizen Duka ni ukuona fresh farm products ta kindu gitagwo thukuma kindu gitagwo spinach cabbage waru nyanya itunguru icio ciothe nyora cigura kwa Citizen Duka nduthie thimu-ini yaku hure na beno *487 *5# kiria giothe wacagura muthikiriria rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area yaku nawe Citizen Duka the home of discount. oro ringi Rembesha Maisha ni cokererie gutigirira muturire waku ni wathakara muno makiria muthikiriria we urabatara o guthaka na twakwenda guthaka Rembesha Maisha ni free of charge nduthie thimu-ini yaku uhure na beno *272 *1# *272 *1# rumirira mutaratara uria ukunengerwo ucoke menya ati Rembesha Maisha ni hitukie na gathũrimwo ni BCLB license number 199 naguo muthako uyu muthikiria timu agiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 nayo betting no igukwire meciria thaka na woigirereki. Yes. Ithano tigaritie ndagika cigana itigarĩtie ndagĩka 17 ndagĩka 17. Yes, I know how to the problem is wauga ndagĩka kainda kaigana atia ndagĩka nĩgwetha ngũcaragia ngwenda kũrora ĩrĩa yaku ndore ĩno ndacoka ngona ndĩna thimũ weka ithabu rĩa 60 minus 43 wakarĩndĩ ndiko ndĩnyenje ũguo ona ko ndĩnyenje ũguo na gũtia no ndĩtithanagia na 60 minus whatever ni nakaraga nĩ anja ngwethaga ni nakaraga biũ acha ndingĩrigĩrĩrwo nĩ namba akuria thaa ithano tigerie ndagĩka cigana ndikũroraga ĩyo ndauga atĩrĩrĩ wĩna thaa cia gũcitara atĩ cioneke atĩ nĩ nyingĩ onanagia atĩ so ti atĩ nĩ thota rona nĩ ĩrĩkũ ndikũrorete kĩrĩa gĩa kũringa cenga wega ndikũhapentĩte ndĩrĩ wanjũria ũguo nĩ 60 ndikũhapentĩte ũnjũria
mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Raza ni wageithio sana ni mwetagwo John Shikegwa mama Ketarazi yako mitomboni. Ndageithika sana. Nyina wa Brian yako geithia muno mundu etagwo Michael Jogu wa Kiferegwe Martin Karugo kuma Kagwathi Honorable Safina Kenya Juida Rugo wa Dakara tome kusalimia geithia Dr. Wakangara na Professor Kefisho etagwo Mary kuma Kiaragana Kirinyaga kari kimusovi wa Gathabia yako mitomboni na mundu etagwo Ana Kariokire. Ana Karioki ni muinira winete riri. Gikombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori nĩ atigĩtwo nĩ mami wao tugathiĩ na mbere na rĩrĩ na kũmĩrĩria family ĩyo nĩ mawoi na nĩ wageithio nĩ Esther Du imesalimika sana aranjĩra robot nĩ cokire nĩ arathikagĩrĩria ira ũkiuga no anga marorete makona nĩ robot thaa icio ndangĩhota gũcokia akarigwo rĩu ngĩmera atĩa how can I address this na Jacinta Mutu arauga atĩrĩ Rwakarede please let boy child be which is now the boy child niĩ nĩ urade watinda ũkĩmera atĩ nĩ mathabu itarahota kũruta akĩrĩ mathabu marakũgia maranjĩra atĩ watu ũkũnjũria kĩũria ũkanjĩraga rũcinĩ nĩ ngũkũria nĩ thaa cigana hena family ĩngĩ tũkorwo tũkĩendithĩria ndũmĩrĩri ya macakaya kairĩtu gaka getagwo Ociro ga gũkũ gwitũ kwa digital karanjĩra tũkorwo tũkĩendithĩria family yao na nĩ family ya Teresia Wanjikũ na Samuel Mbũrũ wa Itara thayũ nĩ gũtigwo nĩ cũcũ wao Teresia Wanjikũ kana wa Kĩmani mathiko na mũrĩ ni Friday no na ni kũrĩa Kamwago Njoro kũrĩ Nakuru County kũrĩ family ya Teresia Wanjikũ na Samuel Mbũrũ wa Itara poleni sana ni gũtigwo nĩ cũcũ wanyu Teresia Wanjikũ kana wa Kĩmani na Teresia rĩ ahuruke thayũ nĩguo mawoi mwetagwo Jacinta Mutu wako online ako hapa Admiro Kegoni Keng'ori wa Magumu ni muonete ni ndimuonete ako ndani pia ona John Mwaura Kirago ona Ariciarete Njoki ona mundu ungi uretwo Charo wa Nyarimbo wanjirie ni Nyarimbo kana Nyarifo na mundu ungi uretwo Steven Kang'ethe Steve ucio na ucio ni ndimuwi ma ngai ucio ni ndimuwi asalimike sana ndimuwi muno ona mwetagwo Recho Jega kundu gwetagwo Iraq Baghdad amekusalimia sana na he muthuri ungi hahoretwo Maina Mweji Maina ri ni akugeithia ndageithika sana arauga Wakarede ugandeithia ni dada na Maina ni husband to be ye ndio gatheragia githe ndwena no kwambia kweiga no njira irahingo kati ya mwathani na Suzanes Miriam ni arakugeithia nimesalimika sana na gitau wa Tarubo ona mwetagwo Samuel Maina Mataiga na Chege wa Turaga thank you ye ni manjira ngugeithie so ona kule watu 2989 na kwena andu aingĩ muno ntuko matabura thutha wa kahinda gatarĩ kuraya in the meantime tumukumie Yesu Kristo tumukumie hĩndĩ ciothe Yesu nene wake oroka na njĩra ya Maria nega weigana kwa igana uko sawa kabisa waenda kũnguithia kanitha uko sawa Kombozi wa dunia imeni
tokeni studio. Okay, motogeithie. Come say hi to us. Hi. Eno thiti ya Joy tiri ya kawaida. Hi Wakarende. Joy, talk on that microphone. Hi Wakarende and Kamunde. Hi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu milele. Asifiwe sana. Agedia mwihoko. Agedia mwihoko. Hamwe mahoya ine. Hamwe mahoya ine. Ito kwa Pilgrims of Hope. Exactly. Together in faith. Together in faith. I know. Eto wakena. Agedia ge. Joy taina kifungo ke uhatari kiria. Imba. Udanyimenya niyo arauga ati. Ye, uthithie. Imba. Yurara. Kerekere mwambiririe. Ambiriria ihaha Imba. Nakirai muigwe. Dio Karisti. Bwana Yesu Kristu kombozi wa dunia. Imbeni kwa furaha, sifuni Ekaristi alipo Yesu Kristu alipo ni mzima. Thank you guys for the visit. And we love you. Asante. Yesu Kristo alipo ni mzima. Asante sana. Haya matago sauti tamu melodies. Urwetagwo hii ni Ekaristi. Ole ndeka ndaruthimari. Kana imbeni kwa furaha. Kira ndaruthima ndogia shida na koina rwimbo rwa jesi yako ihoria versus jesi ya Derereka. Ndatiguo. Eni. Togia maringithia. Kujeni atuogopi. Come. No ndathima rwimbo ruru ndungiina kurigana uria rura mundu he undu harutiteka muno. Akaigwa. Ndungiruina wina thina wa nda. Niki? Ni ugwika ati. Niki atia? Ndio rabatara hinya muingi muno. Imeni. Ndungiruina wina thina wa nda wa karindi ruru. Ndio rabatara mundu ro gima mu. It's a beautiful song. A very beautiful song. Ino ndio ro gima mwega mwiri. Oh, ikora ni weinire biu. Ungena rugita Joy na Jomo kuria mauma ri. Ya ndio ndaruigwa. What is it so sweet? Imbeni kwa furaha, sifuni Ekaristi alimo Yesu Kristu alimo ni mzima. Imbeni kwa furaha, sifuni Ekaristi alimo Yesu Kristu alimo ni mzima. Eje muthikeria witu mugatoreki ni aigwa very very nice. Ereke twabe tuthie kundu gwetagwo Wigo. Yes. Tugithie kwa Wigo muthikeria we na thabari ni wendete gukuo ringi uthiaga thabari ciaku utuko ringi no wende mwana waku akorwo gitwarwo cukuru hihi wehokeirwo kana wehokeire andu aria wendete no ko ni mwana mutumia waku ni ukwenda atwaro supermarket gwika shopping ni ukwenda matwaro mucemanio handu ko ni ukwenda matwaro na njira ya wigiriki tathie thimu-ini yaku download app ya Wigo na ni kuria kwa Play Store ona kana App Store ugikuona Wigo undu wa mbere ni gubacirira undu wa keri mathogora ni mabacirire ni hego ginya kindu gitagwo cashback thutha wa thabari yako thie thimu-ini yaku download Wigo na ni kuma Play Store ona kana App Store ona kana utumeretwa Wigo kuri 20425 onawe ukuona shaba Wigo let's go. Yes. Iko sawa kabisa.
sawa biũ gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩkĩo kĩwĩkĩinĩkĩrĩra thiĩ kũrĩa gwa 22989 twarĩrie mwena ũcio ndendo tabũra andũ mekũndũ gwĩtagwo online ya Inoro FM mwena wa Facebook yes ũkorwo kĩtukana andũ maigana ũna matongoretio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũretwo Rafael Njoroge Mwimbaji aroiga Erũirũ Dani aroiga nĩ well represented Joseph Gathu nĩ akwendete mũno andũ magangeithia gũkĩire gũthererũkire ona ndĩmbo cia njĩra ahũrĩra wa Karĩndĩ mũgeithie rĩu ndiakũgeithia rĩu gũkũ njĩra geithia wa Karĩndĩ na mpenda sana acio nĩ amwe arĩa matendaga kũigua nĩ ũratiga kiugo ndeithi nĩ baba Perpetuum so na mũndũ ũngĩ ũretwo Esther D Nancy Jerry aroiga Eutawara Kodani sana na mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ Johnson John Jof Kaguru Kaguru kana Kaguru niĩ ndathoma Kaguru kana nĩ Kaguru naga Kaguru basi tũkiuga atĩa wa Karĩndĩ Karegi nĩ katiga kuga kare nĩ mũndũ etagwo Kĩgũrũ nĩ njiguaga Kĩgũrũ nĩ mũndũ etagwo Kũgũrũ aca ndirĩ Kũgũrũ ona Kũgũrũ nĩ kũrĩ wenda kũmwĩta Kaguru nĩkĩ nĩ Kagũrũ nĩ Karegi gũkundera nĩ Karegi ona kanini thikĩria nĩ thaa ithano cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũkomithĩtie mbũtũ ya borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũingĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani makanĩtwo nĩ marakara kũrũmĩrĩra ngerera tũngirio mwendia wa tũrembeko ya kũhũrwo rithathi ya mũtwe nĩ abithaa wa borithi mũthenya wa ira gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi na rĩu morĩtie maabithaa a borithi kũigĩrĩrĩka na gwĩthema kwagagia Kenya matarĩ na ũcuke hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Andũ ba thirikari ĩtũgitĩre nĩ keroragana ũngĩ nĩ amũratha to arathwo nĩ mũborithi akiendia maski na kwethaga kĩndũ gĩa kũrĩa ũcio nake nĩ kuma online nduma online na ndekwaragia ũru uma kwetha ndeire brand yake ya mũthenya kaĩ tũgũkwithua tiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩthi na mbere tondũ ici nĩ ciana cia andũ arĩa twĩhokete nĩgetha rũciũ tũgakorwo na ciana cia gũtũrora twakũra mĩaka ĩngĩ yũku 30 mũrĩithi tũgakorwo twĩha twakorwo nĩ twathira tondũ gũtĩ mũndũ wa gũtũgitĩra arĩa mene hinya nĩ meheririo arĩa angĩ nĩ manyitirwo nĩ guoya gũtirĩ ũndũ marenda gwĩka ma MP namo nĩ magũrirwo ndiũĩ nĩ MP cigana igũranago nĩgetha mũndũ agakira MP ka nĩ ndũ imakoroketi nĩ tũkũgeria ũrĩa tũgũkorwo kũragana gũtiagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩũragano Mr. Mũrĩithi tondũ ciana citũ nĩ igũthira na itiroragwo nĩ ũndũ kwĩna kĩboto iroragwo nĩ andũ arĩa me ũneneni a mũndũ mũrũme kaĩ Mboicha undiĩte na mwene. Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang nĩ agathĩrĩirie wathani wa President William Ruto akiuga nĩ hotete kũgacĩrithia honge cia bata iria ciakobobanĩte hĩndĩ ya wathani wa thirikari ya Uhuru wa Kenyatta akĩaria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Gavana ũcio oigĩte honge cia ũrĩmi gĩthomo waki wa barabara hamwe na ingĩ cia ũguni kũrĩ mũingĩ nĩ ciahũkĩte na njĩra ĩgwete gũkĩra ũguo oigĩte arĩ na ũma Ruto nĩ agacagũrwo gwathana itĩna rĩa kerĩ na wĩingĩ wa kura nyingĩ nĩ ya Kenya. Just be prepared. We are around for 2 terms. Hiyo ingine hiyo ni ndoto ya mchana. William Ruto atapata term yake ya pili on account of the track record in education, in health, in agriculture, in infrastructure, in roads, in many areas that nobody has had the courage to deal with in the previous administration. Hii shida ya universities ilikuwa wakati ya Uhuru. Nobody had the courage to deal with it. William Ruto has fixed it. This CBC that we inherited from Uhuru Kenyatta, a confused system, William Ruto has been able to fix it. Healthcare system,
which was inherited from Uhuru Kenyatta, was at ICU today. Atungatĩri na mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kinangobu kũrĩa Nyandarua nĩ matabanĩtie mahoya ma mwanya kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ya Kĩrĩma Mũrũngarũ gũthiĩ Ndinda hĩndĩ igongona rĩu wĩkinaĩ na waganu ũrĩa ũtheremete mũno kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũkũmithĩtio na mũingĩ gũthingatwo ũgĩe na wĩigĩrĩrĩki ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria. Kuongerereka kwa mĩtino ya barabara gatagatĩ ga Kĩrĩma Ndinda o hamwe na Mũrũngarũ Kinangobu kaunti ya Nyandarua nikio gĩtũmi kĩnene kĩa atongoria a makanitha mwena ũyũ kũharĩria igongona rĩa mwanya na gũtigĩrĩra nĩ mahoya kumana na mĩtino ĩyo o hamwe na wĩkinaĩ ũngĩ ũkoretwo ũkĩhanĩka na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tondũ gũkoretwo kwĩna mathĩna mangĩ ma ũici ma ng'ombe na mbũri na makĩria barabara ĩno ya kuma Kĩrĩma gũka Ndinda nĩ ĩkoretwo na weninĩte andũ aingĩ mũno, andũ makonja tũkĩte nĩgetha tũrute igongona rĩu rĩrĩa rĩka wega na nĩtwacokeria Ngai ngatho ahoe nĩ tondũ wa matũra mao nĩgetha Ngai athi na mbere na gwĩka wega. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie ahũthĩri a barabara ĩyo gũkorwo na ũmenyereri mũnene. Robert Rũkwaro akĩrũgamĩrĩra mũingĩ wa matũra matiganĩte. Tondũ kwanza mbeũ njĩthĩ nĩ ĩthirĩte mũno nĩ ũndũ wa bara ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ndakoneka atĩ mũthenya wake nĩ gũtinda wĩra-inĩ ũyũ nĩ wĩra wa Mwathani na kũhonokia mĩoyo mĩingĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hoka mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo nĩenjete njuĩrĩ yake na ĩgakorwo nĩ yagĩa na kĩndũ twĩtaga njuĩrĩ cia gũkũrĩra na thĩinĩ na kĩmonimoni nĩ ingrown hair. Ũngĩenda gũtuĩka nĩ ũramĩruta ũkũbatara ũrarie maĩ kana ũmahiũhie ũikie gatambaya gaku kana gataurũ ũigĩrĩre hau ũrona njuĩrĩ mereire na thĩinĩ ũcoke wona gacuĩrĩ mũthia wako ũgerie kũhũthĩra tweezer ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ bacĩrĩirwo wega mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtheru nĩgetha ũtuĩke nĩ waruta gacuĩrĩ kau. Ndũgakahihinye nĩ amu no gathũkie ngothi ĩyo ĩngĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Inoro gene motare Inoro FM. Inoro Bako Netuva wa mathako
na munde hinda regeria kinya nigetha tukorwo tukiguthuka wantu moja onginyi haru-ini citu tuone na ciana cia tumire agarika undu mana gwitingoria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu watho uria mataga mathako guku bururi-ini mahota gucenjia angikorwo mendekithia maria a Kenya mekuheana ni makahetuka une kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi uria ugite kwina kamiti ya mwanya yumbitwo niguo kuragithiruka thiini wa kaunti ithatu Murang'a, Nyeri na Kirinyaga igicemania na athaki hamwe na nyiti itemi uria mwandiki witu Victor Kinuthia aratutamburukiria. Athaki hamwe na nyiti itemi ruhonge-ini rwa mathako kuma kaunti ya Murang'a, Nyeri na Kirinyaga magomanite tauni-ini ya Murang'a kuheana mawoni. Kamiti ya mwanya iria yumbitwo ni thirikari kuhitukira ministry ya mathako niyo irathiururuka ikiunganagia mawoni toria muikariri giti wayo aratariria. And the task force has been formed specifically to look at the ecosystem around sports in the country. We want to look at the policy issues, we want to look at legislative issues, we want to look at administrative issues as well as institutional issues. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako bururi-ini Elijah Mwangi, thirikari iri na itanya ria gucenjia watho uria uramataga mathako niruo Sports Act ari njira imwe ya kugacirithia mathako bururi-ini. Ni turarora federations na maundu maria makoretwo magika ugira ni gukoretwo na bara kuri federation imwe gukorwo matirahota kurora ithurano ciao na rira kwagia na dispute makaremwo ni guciresolve. Turenda twikire maundu macio watho-ini nigetha turituhie ati ni gukumenyekana ondu kuma kiambiriria nginya kirikiro giakio kiaguo na ni turarora uhoro wa talent uria tungi develop talent stiganite tondu currently ukorete ukiona mathako maingi ni gender muno based ya arume na turenda kurehe atumia kuo ona andu aria mena disability. Ni ikinya rigathiriirio ni thirikari ya kaunti ya Murang'a kuhitukira ministry wa mathako Manoa Gacuca uria nake ugite thirikari ya gavana Irungu Kang'ata ndiroya mathako na ithako. Bangite maundu maingi muno megie mithako guku grassroots ka kuria mashinani. Nitwahitukirie watho wetagwo Murang'a County Sports and Talents Management uria ni wasenirwo ni governor na watuika published na riu ni watho we in place. Watho ucio ni wa kuga ati thirikari ya Murang'a County no nginya igage mbeca cia mithako budget-ini. Hatiri na option, is now mandatory no nginya tukorwo na mbeca cia mithako. Na ni ngura thaki othe muku kaunti ya Murang'a mwambie kwihariria. Metha-ini ya tufa wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nayo timu ya bururi ya muthako wa sukusuku kana netball neo Divas yuma na ihinda riega ikirokera America ta ndubia na ngima ya Murara na kumahota na gwikia mibira neti-ini na kumatha point 66 kwa 25 ngucanio iria yuma kuria Dubai. Kenya haingirire kiharo ihana bogodi hie thutha wa kuhotwo ngucanio igiri cia nau kabere macemania na timu ya Namibia na timu ya Singapore na kuria nyabara wa timu ino etagwo Mugisha Ali augite mogaruruku maria arekire ni matumire magie na uhotani ucio. The defense of course has been consistent and very good. Our transitions were a little bit more smooth. We were able to have a better second phase of the center pass and people being aware of the spaces much more easily. And of course we adapted to the physical game USA were giving us and we were able to win. Kenya rwitigitie gutungana na timu ya UAE na Ireland na Mugisha ugite kuhotana kana kuma na kuhotana kuma hotana muthenya umuthi ni gugatuma ona mahotane ngucanio icio. Yeah, UAE are a very good team. They beat us last year and they are the hosts, so it will be a very important match for us to win so that we can have a chance of being in the final. However, they are very good, very quick and very strategic. We also have to go back and prepare for them. Yeah, we still hope we can go to the finals. Let's see what happens between UAE and Singapore today. If at all Singapore are beaten, then we have a chance. But if Singapore wins, then we'll be vying for a bronze medal. Nayo timu ya bururi ya mubira maguru iritu niyo Harambee Starlets irathio na mbere na kumakia timu iri ingi thiini wa mbĩtĩka cia gĩtaro kia Afrika irathĩro na gatagati niyo Sekafa thutha gũtanuka wega iritu kuma Uganda Cranes ta gĩtheri kia mbembe njũa na ikorobia na ngũriño gwa kĩbũgũ ngucanio mwakĩra kĩhaaro-inĩ kia Azam Sports Complex mũciĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania. Mũthaki Diana Wacera araingĩririe ngũru ya mbere ndagĩka 18 mbere ya Dorcas Ikombe kuongerera ngũru ĩngĩ ndagĩka 26 na thutha wa ndagĩka 2 Violet Najara aratiga timu ya Uganda magĩta mwathani na meho na
na nguru ingi ya gatatu guku makirikirio ni matha muyote ndagika 80 kumana na timu yo korwo ikihotana ngucanio igiri riu ni matongoretie thiini wa group B na point 3 na riu matigitie gucemania na timu ya South Sudan muthenya wa rucio matanarikia ngucanio cia group na hariria mbitĩka ici niyo Tanzania muthenya wa Jumamothi thiini wa maumirira mangĩ timu ino ya Tanzania na wirari na mweke mwega wa kurugarugia tagatherika 1 2 3 negereria thoguo timu ya Burundi na nguru 3 wa kibugu na modu haruini ni bamba moto sana jitakura fari mwenyewe Jeremiah Kimani Netufa wa madhako na Inoro FM. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Inoro FM.
Rebaroro inetone mutigaire Joseph Kamaro na Kekatempa akaro kunyaro ekava rweta kwa certificate ya maisha. Good morning akiregeza kiamserere ile wanjera gatonyo ikinga yokemenyaga antonyo sakalo nige na audio kamwere mokanakyo ikini mona naja motire nake nehogora nakongero kamumera livo nadie kaila kyokana kolile agwikaire aiwakana temona chikero. Thank you Katempa. Katempa ni wa gwitonyere. Na ni wa gwito utawara. Ndio ni jirani. Utawara ti kwanyu. Ndio nake toikarana. Ne mirenyere. Utawara ti kwanyu. Ne mirenyere toikarana nake. Kwanyu ne mai mahiu. Katempa ni wito. Kwanyu ti utawara. Ne umire kuria nyere. Ni wa nyere. Ayoka nairiro. Utawara ti kwanyu. Kone moizi tutige sindanira. Kone kogoro kagoro kire tutige sindanira. Okenjera na neka utawara. Rakatempa githeke sana. Ana gaithania Tempo ya Records. Yone. Kuno kwa twarutire rwimbo ritu na gikonyore. Ikonyone junyago ka Friday. Tokorurugoria. Aya. Muraka kinya lounge. Ngwizira tokarurugoria Friday. Friday. Tokona na izi. This Friday. Yes. Mukaruguroria ko. Egoko. Ko. Wekirewe host na MC. Na ndokare ho. Mudete. Edra wako yehotha. Ene ko yehotha. Nyiterere be ojithi. Ikonyore raudio na pesa muno. Nyiterere bu. Na kinya billboard. Karu. Afikiria thabari cia kutwara ne View Traveler na mahurire thimu na beno na gutie kurutangithia Kenya na Korea na Kenya ereke gubanga thabari gukuthire waranirie na View Traveler na bayao ya thimu 0703254254 0703254254 ogwo peke yake no mandikira kinya kindu gitagwo SMS ona kana mwaririe na njira ya WhatsApp ukwenda guthie ku ni Dubai ni South Africa ni kundu gwetagwo Canada ni Tanzania kundu guothe kwenda guthie fangiro thabari yaku ni View Traveler oro ringi namba yao ya thimu ni 0703254254 yes 0703254254 shopping ito turameka kwitokira Citizen Duka igathara besha Citizen Duka ikaonokia mathaa kindu giothe uragura kwitokira Citizen Duka uragura kina discount ni shukari ukwenda ni mutu ukwenda ni irio ukwenda ni tissue ukwenda ni thabuni icio ciothe ndugure kwitokira Citizen Duka urengerwo besha ni kindu ta nyanya ukwenda waru gitunguru thukuma cabbage icio ciothe cigure kwitokira Citizen Duka thie thimu-ini yaku uhure na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash kiria giothe wacagura rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area yaku nawe Citizen Duka the home of discount na yorembesha maisha nicokete negacoka na mururumo munene na yorembesha maisha icokete niguo gutigirira ati ni haguthakariria muturire makiria we na mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari na ni thiini wa tafarira citu ciothe in fact thiini wa hagaria ri hena mundu ureire 100,000 oro uguo thiini wa mcirire muthikiriria onawe no ithondekere kanyamu onawe no wimathire nduthie thimu-ini yaku uhure na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na be urahura muthikiriria ndirarenga ona 10 thimu-ini yaku uguo ni kuga no thakire mbeca maisha nginya utore na airtime etathie thimu-ini yaku orore uhure na beno star 272 star 1 hash erumirira mutaratara uria ukunengererio ucoke menya tire mbeca maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199 naguo muthako utibwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 betting no igukwire meciria thaka na woigirereki yeni na yo thaburi 150 muhari wa gatandatu urauga atiriri kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova ogocai Jehova na nikio Inoro FM kiumia giki gia tariki 22 this Sunday tukanyitanira na ashirika kanitha wa ACK Kajo ni gicugu kaunti ya Kirinyaga tunyite togeni ni Vika Michael Githiji twauga ni this Sunday we muikari wa kundu gwitao Kirinyaga kaunti
county na ri korona uke tuko tukigoca Ngai twi hamwe tugane kanitha-ini wa ACK Kajo ndina niguo gwitagwo Kajo gicugu county ya Kirinyaga tunyitetwo geni ni Vika Michael Githinji ukatugoca Ngai nginya mithu iregetare ni ugekinyia tuthathie Ngai witu twi hamwe thiuke cemanie na memerekia wendete Inoro FM oho kigoco gitongorio ni aini nguthi akigoco nake DJ witu DJ McGeorge Msapiri atutukanirie rwimbo mwaki ni kiumia giki tariki 22 na ni mweri wa gatandatu thiini wa kanitha wa ACK Kajo gicugu county ya Kirinyaga na tunyitetwo ngani oro ringi ni Vika Michael Githinji ni ugekinyia tugoce Ngai turi pamoja. Yes aha riu ri ni wageithio ni Jomo wa Nyathira ni ndageithika sana athie ni wageithio ni Peter Ndoiga ndageithika na mundu ngiretwo riri kuma utara na utawara by the way na niguo ndramenya ni kuri macambiki wow asante ndire huthira ya guthie ngituikanagia ngingaingiraga batira ndirageire na ihinda ria kuikaikara kuu andu-ini ni ndiramenya ni tuthikagiririo na ithikiriria ria magegania ira reke tuge atiriri muikari wothe wa kundu gwetagwo utawala na ri thiini wa Inoro reke igue very much appreciated matongoretio ni riri ni mundu iha murata witu retwo Brian Maina house shooters ni murata witu sana asante Brian ageko wege muno nawe ni wageithio ni mwetagwo Jimstone kana wajira ngiricia kundu gwetagwo Kerogoya ni ndageithika sana Njoroge Kadero mutambo-ini aragwa Eldoret no tuthiete wega geithikai na ndiramwendithiria ni ndiragwetha ni urethwo unatafutwo ndakwirire wetamburukia ri uri ni kwitamburukiria ri wetamburukagia mundu mwakirembago akwirire ungetu owe kore handu mundu atinagia gacunje ukondo hoyaga Ngai kure gwetheragera utikanage nduma ngakeirokia ke witu andu aitu ukeirokia na gutire muhiki onjaragia Nakaigwete ate njitagwo Nyambura ndiragwetha wa Karindi ukoraga njitagwo Maina ndiragwetha wa Karindi njitagwo Njoroge ndina bata nawe wa Karindi njitagwo Brian ndirenda gukuona wa Karindi ndenda gukuona ndakwirire we ubataire kwirораga muno na nigendera na wiraga Ngai ndakana kuiba gakari ungihuthira matatu ta ithue Ngai wana makaka no maga gukijambia njiganu awe nitakulipia ukiongagirwo cia muhuko ona ngari ni rara guthikuondie gwetereire akarenda njabika Ngai mwega ikaiguirwo tha ni Ngai ugatigwo na utigi wa magegania ena kwa kuyananga au tatingiaria na kuiga Ngai mbere au ndingiaria riri torio Mrs Kiama ri tondu e haha atiri Wanjiru wa Kiama niguo muhiki akorwo eigite na riri ri ati nginya agikura nyaronekana e muthakari niki abataraga gwika ikwaga kwitanga aiguatia niko hakuitanga niguhitetie nduhitetie no amenya bado uthaka ni wenda kuenda itange ni ndire hatu ndiwe hatu ni nderirwo atiriri ona kara gaka ndikana karutire wira tondu nikahutagia itekumenya noko no njuge ati handi hutiti hana ni huti no tumamenyaga ni maciaro tondu mundu witangite ni riri no ambaga ukeherio ni mwene mwiri ucio tondu ora wananga riu Ngai agakieheria wahetukira haha wa Karindi ukamugeithia nyina Akarindi tondu wa Karindi ta nyina nyina Akarindi utukanirio atire kindu atahũthĩrĩte kĩrĩa gĩtukanagio gagĩkũra ĩtanagio na mũkũrũ gaka nĩ kamũrembo nĩke maintainĩte nĩ ndĩmwĩraga karibu Wanjiru witũ atwĩtĩkie tũgĩte Wanjiru ũmũthĩ wĩte Wanjiru oka tũgwĩte Ciro ona andũ aingĩ a diaspora manjĩtaga Ciro
tondu kwi angi ndeitaga ciruga itu riu aria maiguire ri matiatharirie uhoro ucio moe ni ciru no ni munengagira miaka ngakena riria muranjita ciru tigo kurengera onawe ri wi muhumberi irio cio turaririria in fact wako tukiaria nawe haha watwiro kore twi mwarimu miaka igana 36 na riu mundu akurora rora ta winayo 36 ni uguo ndakwira waga kwĩitanga nake Ngai akahumbariri tondũ nĩ ũramenyerera hekaru yake hekaru ngĩmĩmenyerera mweneyo mĩcara kamũndũ waku nĩ hekaru ona tarĩ mũthigiti orarĩ ũrenda gũtua kwĩna ĩmwe nĩ hekaru ingĩ nĩ mĩthigiti ingĩ nĩ irabu ingĩ nĩ tũngiuga ona tarĩ mũthigiti Kamode wĩ hekaru ni ndukero ciugo irio heanaga haha citingiuma thĩinĩ wa mũndũ ũtarĩ hekaru wakadete nĩ abati gũkorwo akĩnjũri kĩũria ta kĩu na akoretwo hakuhĩ mũno nani nĩ anjũĩ ona ndĩmũhunjagĩria gũthakĩra wakarĩndĩ confirm atia confirm ndĩ hekaru ndũgũbati kũnjũria atĩ ka ndĩ hekaru iniũĩ o ti andũ othe hekaru ti andũ othe hekaru amwe nĩkĩ nĩ mĩthigiti aca ona kwĩ hekaru cia mathaa muthenya nĩ hekaru ũtukũ nĩ hoteli na ti ya Ngai nĩthire wĩra ũngĩ karibu asante muthikire thĩinĩ wa studio twĩna mũtarani na mũno mũno etagwo Wanjiru wa Kĩama ũmũthĩ Wanjiru wa Kĩama okĩte gũkũ studio tondũ etagwo WCW ũguo nĩ kuga tondũ ko tũkĩaria na atumia twenda tũkĩrĩkia ndagĩka 30 ũguo we mũtumia ũkorwo wagĩa hinya makĩria ũkorwo wemenya ona makĩria na ũkorwo wamenya nĩ woiganĩte the way you are enough. Karibu sana mam. Asante. Ucoke ũgeithie mũthikĩria witũ. Nĩ ngũgeithia athikĩrĩria othe aitũ tondũ nĩ ma ũguo Kamode arauga inoro nĩ rithikagĩrĩrio ni makaga ngĩandĩkĩrwo nginya nĩ andũ me Karau angĩ me Njororoko angĩ me Eldoret ngamenya nĩ mũiguagwo na ũhoro ũcio nĩ mwega ndakĩmageithia kũu guothe marĩ tuikaranie nao tucire nigetha tuhige. Karibu sana. Umuthi kwa tuthomeke uhoro wa atumia ndarora ri andu mauga athuri ni wahinyĩrĩrĩku no atumia ni ahinyĩrĩrĩku makahitha ithuĩ nĩ tũĩ kũhitha no mũthuri angĩgĩa gathĩna handu acenjagio rimwe no mũtumia nĩ oĩ gũkunĩkĩria no hĩndĩ ĩyo arakunĩkĩria ndĩmeraga nĩ kũmeria ũrameria poison ukauga ngũmũne Ngai ndamũne Ngai haragane rĩu kũu nĩ ta kũnyua poison wĩ mũtumia mũthuri akue no nĩ ũmĩmeririe koguo maũndũ mau mothe mathumbũraga andũ ngoro nimo ndĩrauga nĩ poison na poison yona wateng'erio thibitarĩ ũthiaga kũrutwo koguo rĩrĩa ũraheana ũhoro wa maũndũ maku kwĩ mũrata kana kansera nĩ thumu ũraruta na nĩ ũgũikara wĩ healthy ta rĩu tuge nĩ ũhũragwo ũkauga ndũkuga mũthuri ndagacambe onawe mwenyewe rĩ utarakĩenda gũcamba atĩ gwaku nĩ kũrũagwo no ũrĩ wa kanitha ona rĩngĩ nĩwe ohete gĩtambaya ici cikĩohagwo ndũngĩenda gũcambithia ũhonokio tondũ nĩguo kuga no acio ũretigĩra nĩo magũka na makũigĩrĩre tĩri mũingĩ mũno ũrĩkĩtie kuma thĩ ĩno nĩ kũiga indo icio tondũ itigagwo rĩu nĩ ndĩrakena thikũ ici nĩ andũ nĩ marathi makĩmenyaga counseling tondu tene moragia ũranjĩra thi counseling ndĩ mũgũrũki moĩ gũthiao nĩ arĩa agũrũki no makĩcoka kũmenya kumbe counseling nĩ kwĩitũrũra wĩre ũcio tondũ nĩ athomeire confidentiality wamwĩra ndakũruta ndeto ciaku ũkiuma kũu ũkauma wĩ mũhũthũ na wĩ mũndũ ũratheka rĩu koguo mũthĩ ndĩrenda kũririkania atumia tutige kũbokera indo ngoro nĩ kĩndũ kĩnini mũno na ngoro wĩra wayo na nĩ gũtwara thakame kũhũra thakame na oxygen ithie mwĩrĩ utige kũmĩigĩrĩra mĩrigo tondũ nĩ kũrwara ũramĩigĩrĩra mũthuri ũkamĩigĩrĩra ciana arata wĩra nĩ maragũcukire ngoro yo
riu ni tani ko ni gucukwo Nyeri gwisi haige ubekirwo miaka bingi muno mithiru to ni magucukire tondu ni ugucukwo itura especially we mwarimu gicagi gutimutara kumenya we aka lipstick we maraya we kirami dirada iharaihu ona ndirikana ngithi kwihita ngiru ti coco bwanjirire abothi urute tunyamu tu tumindira no ndungimukua tondu o icio ciikiragwo nia ari angi riu koguo ri maundu mau mothe ungikirwo makue ithe ndwathira ni uguthira ni ugukua wi munini so ndenda kwira atumia meitikie tondu atumia ingi ni magire kindu twitaga self esteem ena kiheo na no ahunjie no arerwo kanitha nyina mwangi no gutuhoithia takauga makahenania ati ndanyitwo ni kahoma ira ni mukundekera tondu ndari na confidence ni ndenda mutumia wothe amenye they are fearfully and wonderfully made atumia tondu matindaga makinjira ni ndimahuraga umuthi ndinao muno tondu for sure mundu uyu angirwara kanehere mucini uharaganaga very true uhanaga ta wathira na nikio wonaga ona muthuri angitigwo ndangiikarama ndanginina mwaka atethete mutumia na ni ndakaraga ni aria mamurakaragira maugage ona marari nduguca mundu ucio atuika helpless tondu help wake ni arathire acaria help ongi riu ma help maya twi muoyo ri tukiiyurie na Ngai ni aritwaranaga na ithui riu ni atumia ini na mutumia ri to uria wina twana kana muhiku ladies kedimete ladies mundu wothe wa muhiriga wa Sara tondu riri kwi single mother kwi widow kwi divorced kwi separated kuri coming soon kanini gakwenda ona kukwirwo keiyurie so haha ndiraria mundu thumburagwo no muthuri ni guthumburwo nginya ni maisha guthumburwo nginya wira-ini tondu kuria iritu maturaga na maithori tondu bosi aturaga amwiraga waga ona ni ngukubuta toxic bosses riu ucio nuona ti muthuri we ona kwi toxic boss atumia ni mutumia mwenzako no riera riria kuigite nario ria wira ni ta gwe thukuru ndari Ngai ni mwega ndiambatire tondu ni ndagithomete counseling mundu agakuhehia nginya ukahakuhi wirigwo na no ndimwendete andu mathekaga muno twacemania makona uria ndimuhagire ari munene waku ini no ni autire riu ona ucio urakuhinyiriria wira-ini ignore you fly high like an eagle Bible yugaga aria metikitie Ngai mombukaga ta nderi mathiaga na matinoge na matiringikaga ni kiu nikio kinduirie by the way no ngiuria iritu ndanathomithia especially kuria ndarigirie Parklands area girls kuma principal arimu ciana manjitaga the eagle tondu wa moneti tondu wandeheraga thina ngakwira bia nigo fly above it na niguo mundu wothe agirirwo tondu wetwo ngui ndunagia maguru aca mwana ndugukuga wetwo maraya we ni wi hekaru ni ona nderaga Ngai I used to whisper to God Ngai no igore ndetu nduirira na karwa yes nake Ngai ginya keja uiki ona utaragikara gicagi kiu uracukirwo na kupereka nai ukiuma gicagi akidehe so ndenda kwira atumia kana warerirwo na thina ni we andu ingi ma affectagwo ni murerere kuria warerirwo kiria na thi ukigia thina ri kwagaga irio ri ndugaikare hau kahema-ini kau gagwicokia ati ithui twari meciria ma thina meciria ma ndiagiriirwo ku dictate your future kana your present na nikio njiraga atumia ingi mama ungikora karugano ka Oprah handu thoma Oprah Winfrey tondu muiritu ucio na ndagiriirwo gukorwo ikaine na thaa ici ni uri arerirwo ucio ni ora mucii at 13 ni athie na kuwa misuse ni arume rapes and what agianda at 14 wanyita gakua ndanakua ngoro athie na mbere at 23 andikwo radio teno anga TV ya
at 32. No, at 19 yandikwo radio, at 23 afuto. No igwadara kwa well, goro. She's most productive. You see, athie at 32 aiga yake show. Wow. The Oprah Winfrey Show. Yes. Ruta Murore. At 49, she was the first, I think, woman billionaire. Wow. And a 49. 49 years. Na umuthi turaria nawe na 71. Na ari oho. Na 40. She really makes my day. Na digenda gutinda itangetetie kaundu ekite. Tondu ni ajakaga. In fact, ngithi guthoma counseling ndi mwarimu ni Oprah. Ni watumire ku motivate. Ndoka rĩrĩa ningĩ ndĩraritaire akauga you are not tired. Ndĩraingĩra guthoma mediation. Retired but not tired. Yes. Na ndĩratuĩka certified. Rĩu ngĩkora igoti-inĩ njikaire no uge ndĩ jaji mkuu. Ngĩka mediation. Yani atumia twĩiyũrio guo. Na ndĩrakenire he mũtumia ũrahũrĩire na agĩithĩka etagwo Stella wa Rũbiro. Akĩnjĩra nĩ athomire atĩ nĩ ndamu inspire agithoma counseling. Riu arajuria thome kikingĩ ndamwĩra mediation. Tone iratwana. Na no igwa ni mwiritu oguko uracambirio ri kuria ngira mentor. And that is very good. Na umamentaga ni undu wa kwikira hinya. Wacuko kanitha-ini umenye shaitani araigwa uiru tondu ni urutire wira wa Ngai. Ruta tota karuta. Leave them alone. Fly like an eagle. Ndugatige tondu ni urariririo mutumia. Mathai no agwita jangiri tondu ni we ndurio. Kana ukamurehera kaburana maigagirwo makara na ndukana mucokerie tondu ni muciari. Andu aingi turarĩo na tukarĩithia ciana ni kwaga gitĩo kia muciari tondu ni aria uru arie uru wa mucokeria. Riu obviously mutumia woka woya kamwana gakwa ri ni ngukararwo handu, of course, tondu wa kindu twitaga Oedipus complex ire gucagia kahihe nyina gagitigithukanio na nyina koe mutumia nyina ni aigua kaundu na no agirirwo wala utiga kuga nyine na uiru na kenyina akiririkane kirikaniro kirauga amani ni agatiga ithe na nyina athie kwi muhiki wake matuike no nguci andu nao ni matigire guthoma kiugo tondu if you want to be strong ikara na kiugo kia Ngai no gagithomaga magucuka ukauga mwathani ni we ugite coka bible ukanjarira metha mbere ya thu ciakwa ukeyuria ugacoka ukerwo in Psalms 92 haria 12 to 15 ikwiraga acio metikitie Ngai mehandaga ta mitarakwa ya Lebanon na marutaga ngogoyo nginya maria akuru na nikio ngindora ngitinia keki ni nyenda kuruta ngogoyo tondu aya marahikania ti arika riakwa koguo rwimbo ruria nguinari nguina rwa kireo rwa kisasa tondu ahiki mahika ni macukagwo ri mucene ngamwira tiga sema kama Otile Brown achana nao achana nao wao wenye roho mbaya wanatusema vibaya baby love wewe yani re wereke maugage ruu amenyeire ku athia ameugithi shauri yao endelea na mambo yako atumia tigai kurwo ni hinya tondu ni uracukwo angiko mundu nginya akwite na oranagio aragwo niki aracukwo muku kugo wewe mwoyo ni wagucukwo muno na atumia angi maninitwo hinya ni athuri ao tondu ngikorwo hikitio ni mundu twitaga narcissist akuhuhuraga ta balloon narcissist na ni mararĩrĩrio muno thikũ ici tondu ni andu endi andu meciragio uhoro wao andu mendaga gutungatwo andu mendaga kuganwo mendete kuganwo jamaguranagie njohi na kwao kurarĩo ngima na cai ni narcissist na njiraga mutumia wina narcissist tiga kura tondu ekaga mundu uyu agikuingiria gwake ekaga kindu gitagwo love bombing agageria bomu cia mapenzi ukaingira box ndire ndokoragwo regete so narcissist ni mwe kuonania wendo love bombing no iwa ni love bombing wacoka waingira gwake ningiri akagarũrũka
agagwika kindu gitagwo gaslighting ni uria gas icinaga niguo narcissist acinaga mutumia wamba waingira box riu mau ni macuire mariko atumwo mana ni uthire saruni wathura style ndauga matumure na no kone njurire ya mukenagia we mwendugu mwendugu ni riu arenda gukunina ku intimidate ako wikta gwatia guku blackmail guku intimidate ukaga hinya we age we mene riu tiraga atumia acio ri instead of running away o ni uri coka ndiraririo we ugaga kenjehere hanini ni agucenjia wakora wacoka no ta ni ta ngari ikuhorete ya hinguru ya kanio na gacoka ni aramenya your weak points acokagiro the same mistake kuguo ri na ori mwene makiagiraga ni aguthomithia ciana narcissist we ni we arenda kunina gukuhuhura so kone kuri ha nyumba ni njiraga narcissist atumia narcissist kana athuri narcissist ono kuri nginya atumia ni kuri narcissist auga negative kauga not me oh no uhana mau ni macuire wathigicicio ni ukaira Wanjiru wi muthaka beautiful na niguo kurire Wanjiru wi mwithi to wirathire na warie maundu positive tondu aingi ni makinya makomete thibitari angiona magakua tondu erirwo maundu macio makimuingira ngoro igitengera thakame kihaica akigia cukari ni gutinda geciritie riu hau niho tugikinyaga tukauga kuri matuaga ituaga kiehera riu ni athuburu ni narcissist wake ni aremwo nona ni agukuehera tutima blame because even in counseling we say run away from the stress. Peace is paramount. Yes. Koguo ri uri okuhotani ndimwiraga kiuraro ga waremwo kwenda guthika tondu your children need you, your relatives, your friends. No wewe na hinya ri ng'ang'ana na kio kimundu giki kirakwira maundu mo narcissist uyu no aingi ni maremagwo njira thimu ino kamode aingi ni maremagwo you see tondu aragicokera the same ni totemetwo karonda mundu atinde acoke o hau karonda-ini kau garoka kuongerera cumbi ona gagithie kuhona narcissist ni mamenyaga kiria mareka thino so it is intentional ni moi no ngimwita narcissist no akurage akwambatie na mwiri no nio yo nake uri areka ona aria mombanaga gukigetukira hau na muhiki umurie tondu ni go provoke ona gugikuria wa muria riu ucio mwiranaga ati agakwira utakiri muthaka take what yes ithi matiukago haha hakwa office tondu arenda uturwo fiu wiage uthie zero self esteem uthie zero kamwite ukauga kuka utumia kuigwa wega uthie zero arafu wazie zero igwa kinyiri wazie zero le wazie zero karindu wazie zero ke mazera wazie okay most of the narcissists wazie zero re kama ndere kana muno akere narcissist ndugatuike wana no narcissist riu twira ajikaragira kwenda aririo by the narcissist akorwo mbere ikimuingira muno ni insecurity ni ahikia mutumia muthaka ni ambiriria guoya no aiywo ni ambiriria kazini ciake no imuoe riu ona muiyurie heho nigetha eage aigue ndari bata na ni ngwira atumia matigetikire narcissist no kinya kore partner waku kana okoro kinya narcissistic bosses yeah akwiraga ndungihota ni na gukwira riu volume gwikirite ki yani okaga na negativity always throughout
na njĩra mũndũ move above them tondũ rĩrĩ boss is always right of course na nĩguo njĩraga even my sons mũndũ athi kũnegena nĩ we unyiha ndunyihaga mwĩrĩ nĩ kwĩnyihia rita tu na noguo mĩciĩ mũthuri angĩona mũtumia nĩ okire mũno eritie ciana nĩ igũkũra tondu tariu wakari thina uria ndinaguo muingi ofisi yakwa ni gu cancel ciana ciina bitterness ya miaka ta 20 kindu tondu mundu okakanjira ndoka undeithie kuruta bitterness hote kwenda mami na baba tondu ni othuire muno thiine wa thi tondu matiganire 3 years and they didn't care about me and I lived with my shosho. What? Wanyita mundu ucio ni bitter mundu ucio ni very bitter riu okaga counseling nikio njugaga atiri ko ni mukuhota guikarania mumaniririe ni undu wa tumundu tuturi nigetha na tutigana thiage counseling kana tuthure kihiko kana tuthure anything to do with marriage riu no nginya tugerie ugakimenya ino ni narcissist ukaigino no utige kumiariria narcissist athuire gucokerio oni athuire gucokerio akiri munene wewe ni munene ndu kunde mai tondu narcissist ona no ambe aguthakire akuheta 10,000 thie shopping wauma shopping akorwo ninge ni amenyire uyu ni etia muno ni shopping iyo ni guceha ugikinya akwira na ndungiconoka agakuruma na ndari ande okoneta mbeca nduthie riko thandi ndoke inaga meda kuigiro andu akumucokeria riko nduthi riko amerie kuirania ni nyonete mwendwa Rũra kerwa muthitura tondu ndoe kana mwendwa niwe kana na mnenge oni so narcissist nyarithagia mundu na mbeca muno angimenya nduri haiya atumia manakirwo ni muthuri agithi gikundi githi ni ngugutumira maikagayanwo ni atumia ikagayanwo yo ekunjite akirira tondu wake ndanatuma ni uyu ni agutuma no ni akwenda utumange gweterera uconokange hau mbere ya atumia acio ni agutuma ni arituma kana beg ari ndumu inamirire kai narcissist so wagio ne kuinamirira ungiuhigari survival umwire my dear ni ndiracererwo ndui ni etia ni aukune no riu arenda unegene akwire ni wa muruma thie no muonie no we ini tugiritania na mundu tocio ni ari ruo no njuragia mundu ihi wake amadingetera ruo ru itizoke akondu ngiruhota ni ndiraga mundu ehinyiririe hau no akorwo no uruhote tondu ti muru gwi ciana ciaku niwe niwe by the way na itwaragwo tu rivers ithure kiria irenda thina niwe okene gikeno giaku ni kiatendaga eda empower data mutumia etigo ndauga haha twiyurie twi empower njaria kaundu ingika nduiguaga ngiuga kwi ndende yuragia ngathi kuria rangi CJs na ti mundu nguriire niwe although Saturday gaidani ngeire kiama jira ikihinguka mama ndaingirire CJs nduite ndathi kunywa ndawa mamuiritu nda MC ire nyina birthday ndaiguire nderwo uka tuyana my daughter na uthure kiri ukwenda kuria no igwa ni nguka kunywa ikio twira mutigatangike ngoro ne ukuthiete kunywa ndawa so kwenda watu mai tondu kaga inoro TV nigetha kamumero gathere ndarire unono no aria muhutu kuhuta ndari mu ndiri eko ni werwo uri na wei aya itakirite ona lunch ndatindite na client aritu muno koguo ni ndumaga na ranji riu ndiuithia horerie mumero njuke nake Ngai amenya ni urutire wira mwega muthenya agagutumira ugutukura githani what I'm trying to say ndukanetigire
njiraga atumia ni ndanakona stress gathie the best hotel na ndirĩ ona ndururu ngetia maĩ ma ndimũ jikaire uguo ndũ no ndĩragĩtaranĩrio na ndonga ici na nĩ marangeithia nĩ manjũĩ na nĩ ndĩrona ũrĩa marakena just looking at people is therapy magĩkena just listening to some music taking your water is therapy tiga gwĩthikĩra nyũmba na ndakwĩrire wĩna Mandera ukiugaga ha muthuri wakwa ndaheaga mbeca muthuri wakwa ni araherithia ndararĩ habithi ate nĩgua he kĩndũ no nginya ndĩmũthaithe nawe atĩ ũmũtwaragira ciothe mũcara kwende niĩ ona ingĩoire rũni ĩna tũrathi gwĩka kaũndũ nĩ ngere saluni wambe wĩthondeke thondekwo ndorwo njoke thiĩ harĩa harĩ ngũkũ ĩrĩa njega mũno wĩkĩre nogore njoke ngĩcamanie na mũthee kĩrĩa tũkwĩranĩte tũneane tũkĩneane no angĩ makuaga nginya kabeti ndangĩtigia cia angĩranga nyanya ciene akanengera mũthee cio kugura wendo cikainĩrwo nginya na mĩrembo na nĩ ciaku niĩ makĩrĩa nĩ ndakorwo nyambĩte kũrĩa no marĩrĩa marĩkĩrĩa harĩ ũkĩoneka gacunjĩ arĩa gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi kwĩ mũndũ ũrĩ ũrũmeta mũthuri wĩna mbia waleti ona ndakĩũragia neighbor hi girl have a drink on me na ndamũĩ ucio marigainie ena mbia nĩ ũrũme rĩu ndĩrenda kũempower atumia atĩrĩrĩ nyamũ ici cia athuri ndiciĩtaga nyamũ tondũ rĩrĩ tutiĩragwo Adamu aikarire na nyamũ mĩaka igana nĩ akobirie mĩtugo mĩingĩ mũno na nĩ okire ithe wa andũ aya kũrĩ mũndũ cioire ũnjogu gĩkinya ũguo kĩmakagie mũtumia kũrĩ ingĩ cioire ũthia mbũkũ njũgĩ te ngumbacĩra nĩ ngũkũrĩa mũico wa rũbũkũ mũico akinya agakwĩra we na mbia mũrĩ akwa gacia eni nĩkĩo wanjĩtie mbia tũngĩtara iria ngũhete rĩ tũu twaku nĩkĩ rĩu ndwagĩthira ũkerwo mbia nĩ shopping ya mũciĩ ũcio ciĩkire mbia nĩ mũgũnda ũyũ witũ iragũrire kũrĩ ngũrwe kwĩrĩra biũ mũrugĩre kwĩrĩra ona ndekwenda gwĩthamba mũhe maĩ kĩaria akĩrĩkio wokire wara wa mbũkũ arũme aitũ maikara na nyamũ moirio kamũtugo nĩ ati ũtiruta rĩga point gacio to tũtiĩragwo how long na nĩkĩo onaga ona ithuĩ twĩ mũcene mũno kanua kaingĩ tondũ nake hawoka ndaheire Adamu nĩkĩo aiguire mũthenya ũngĩ ngĩkwĩra conversation nĩ tondũ akora indo ciothe irĩ nyũmbe na arona Adamu agĩcimenya rĩu akamũria Adamu rĩrĩ rĩagwo ũyũ mũtũ wĩtagwo atĩa nyamũ ĩrĩa nĩ ĩrĩkũ aka ciugo 3,000 within a very short time ekĩo njĩraga athuri nao matũ understand nĩ mehemehe tondũ twamĩrutire he maitũ akĩũria ciũria ndarĩ na ũũgĩ nĩ ciũria ũririe mũno aramirwo nĩ gũkira nginya akĩaria na nyoka one nuona tondũ nendete conversation ũrĩa nake ndiũĩ kana athire gũtema mĩtĩ ndamwarĩria amenya nĩ wendete kwarĩrio wĩkaga atĩa ĩrĩ ruo ĩgũkiragĩra nĩgetha wage wa gũkwarĩria ũgaturwo na nĩkĩo ona atumia nginya mena stress tondũ ndangĩhũra mũthuri rĩu nyau na ngui nĩcio ikorwo na thĩna nyau ĩgũthĩtwo ngome ĩno na nĩ ngwĩra ndũrĩ hakiri na nĩ mũndũ arera no rĩu to rĩa kũragwo akanyua nyau iteke nyamũ icio cia atumia arĩa mena thuri narcissist ciĩ thĩna ngui itindaga magigi na ndũrĩ kĩra mĩringire na ndũrĩ kĩrĩa wamiũria is about stress na tũrege stress icio igirie kwĩhanda thaa rĩte Mrs. Kema ndigĩtie ndagĩka ithatũ reke njuge atĩrĩrĩ ladies we are very beautiful when we smile ladies we are very beautiful keep smiling regardless tondũ gũtuĩkaga wa smile uspendaga 14 muscles of your face of your facial muscles when you frown gũtinda nunĩte
Uthagira 72 ugakura kwi maituguo. So why don't you smile? Regardless kwa jari ya mahonokete. Wamenya no wi ngoro yaku. Muthamaki wa thamaki nungi kwenyenyia. No uri kuotaga kiugo. Ini no na atumia mathome kiugo ta riu ni ngiaria na thuri ndimeraga ni atake ndauga mwatiga hiki anyu ni mukuona thina ni kiugo kia Ngai kiri maraka igiri 13 and 14 udunge mwekaga ni arume ni kuyuria kigongona giakwa na maithori ni tondu ndioyaga mihothi yanyu na sacrifice cianyu tondu ni mwatigire ahikio nini wanyu mutumia waiguo kiruirirwo guo ni Ngai ri urethikira andu na ni merirwo nginya mihothi athuri meciria no mahake Ngai arare na kasaidi chiki acoke atware kanitha milioni 3 arauga ndoyaga aiguirwo tha aria maoya kanitha ni sawa ni ciaku no according to him itirathi ariwe arume memenyerere muno ti aithi ya kuhakana na teraso nyumba ya Ngai na ni kwikira teraso ni mutharaba gwikira wa tharabu auga ndoyaga icio kuri araire riu Ngai atuiguire tha nende atumia tondu mutumia mukenu equals to family ngenu mutumia wina kieha equals to family na kieha ginya ciana so uria mutumia hana niguo family yake hana ni ikire gikeno na wathie kanitha ina kwaya to takaina ruga hiuria marinda mutigaga stress ku ini kena na atumia aria angi mwina ku na nikiona ningitini ohiki ndiendaga kumenya uri urauga keki kwanja ndirwa kwara wa kuingira na tirwa Ngai anachukua anaweka arabu athia kaigiro ndoriku see baby now we two in one yeah aban for the money you're my queen I'll never let you go our Mrs. Kiama I'm telling you baby love otire achana nao achana nao wao wenye roho mbaya wanatusema viba achana nao baby love ule magetigo makiuga twakurire na by the way ona daino guo ngoragwo ndi muhonoku na ndio muhonoku na ri mundu ndageciare ngoire tondu Jesu niwe mwathani amen na ngiko Ngai ni wendo na ngikoro Philipia ninya iranjira kenai ni undu wa mwathani ona ringi kenai to gike ndugitura na ndarama Paulo andikire kanitha wa Filipi ni urikigaruragira toto namba yaku mwaji namba yakwa ni 0722 822 hena andu matika goko magitia namba yaku 928 0722 822 928 no umere ndiethanagira thuri na atumia na nawe ndurenda na ndirenda aige manjira no nyonere mundu ngukiona no ndimuteithie tuhoe ndrona ni maberia kuhura as thank you so much ni ndakena ni kunjita na ona ringi mwenda tu empire atumia munjite we love it I am free we nayo thie ugena miarahuko miega na ntwakena muno God bless you amen takwa wajiro wa kiama 0722822928 ugenda kumwariria maundu megie family ni Junior guteithia ne thita na ina ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro Mogene Motare Inoro miaraho
Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ a bamĩrĩ ya mwanake ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya ngingo nĩ maobitha borithi mũthenya wa ira gũkũ Nairobi rĩu marenda kĩhoto gĩake gĩthingatwe. Ithe wa mwanake ũcio John Kariuki oigĩte arenda kũmenya mahĩtia mũriũ arekĩte nĩguo atũngio ngero ya mũhĩrĩga ũcio. Oigĩte mũriũ Boniface Mwangi Kariuki arĩ macini-inĩ arĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa araguthũkirio nĩ andũ a wendi mwega mũthenya wa ira akĩaria thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kenyatta. Oigĩte arĩ na gĩkeno nĩ kuona mũriũ arĩ muoyo, akiuga arĩ na mwĩhoko nĩ ekũhona na gũcokereria mũtũrĩre wake wa oro mũthenya. Mwanake ũcio aratũngirio ngero ĩyo arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia tũrembeko barabara-inĩ ya Moi Avenue. Kwa hapa juu ya kijana yangu tukiwa Nairobi na risasi ndio inafanya nilimuona kwa simu na nikapigiwa simu jioni kitu saa 2, kaambiwa na wale wanakaaga nao, kaniambia kijana yako amepigwa risasi. Sasa juu ile tulikuwa tunaona sio yeye, sasa tukarudi nikaona kumbe ni yeye. Hata kuna vile niliangalia simu hivi nikastuka roho, nikaona hai kwani huyu ni kama kijana yangu anafanana, lakini sasa sikuweka hiyo. Sasa mimi hiyo ndio sababu niko hapa. Hata huyo kijana akipigwa risasi mimi naona kwa simu ndiye alipigwa risasi, na alikuwa anauza maski, si ati ni kijana mkora, hajasikia kama anaiba. Sasa akona miaka 22 kama sijakosea sana kulingana na Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda thirikari ya gĩcigo kĩu kuongerera iceceni cia kũrũga mĩtugo ya aruna ao arĩa matoretio nĩ ũhũthĩri wa ndũgũgio. Moigĩte iceceni nĩ cirĩkĩtwo gwakwa ti njiganu kũrũmbũiya magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa merirĩte na gũtiganĩria ũhũthĩri wa ndawa icio cia kũrebia. Na wanyitĩte mĩngũrani kaunti-inĩ ĩyo nĩ morĩtie ikundi cia mũingĩ na ikundi cia kĩndini gũteithania na thirikari kũhũrana na ũhũthĩri wa ndũgũgio icio torĩa mwandĩki witũ Salume Mũrũgi aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ aya marauga atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩgeretie harĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo ceceni makĩria nĩ ikũhingũrwo nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa meingĩrĩirie harĩ ũhũthĩri ũcio wa ndawa cia kũrebia nĩguo mahote kũrigitwo na mahote rĩngĩ kuoerera mĩtũrĩre yao. We don't know where the government is taking our youth. Vijana wetu hawezi angamia tukiwa tunaona. We need rehabilitation centers. Unajua girl child kila wakati wanasema girl child apewe hii, girl child afanyiwe hii. What of our boy child? Atapata nini? We need rehabilitation centers for our boy child. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere kũria anyiti itemi othe kũnyitanĩra harĩ mbara ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia na magathiĩ na mbere kũria thirikari kũmba mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmateithĩrĩria matige kwĩingĩrĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa. Na no njokerie thirikari ngatho mũno nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩkonainie na njohi. Makĩria njuge o mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mbara ĩno, okorwo nĩ ithuĩ ahunjia tũkorwo twĩ thĩinĩ wa mbara ĩno ya kũrũa ũhoro ũkoniĩ njohi. Mbara ĩno rekerwo nĩ andũ othe. Tondũ thaa ici njohi nĩ macenjetie maũndũ marĩa mareka. Thaa ici njohi ĩrakuo na tũbagi, ũrakora mũndũ ohete cang'a tarĩ mwana mũnini akuĩte no nĩ aramenya ũrĩa aratwarĩra. Ũrakora ũngĩ areciria nĩ thamo cire cine cai arendia no nĩ aremekĩra eka atĩa. Thirikari yecirio o mageciria atĩa. So nĩgetha haro ĩno ĩthire rĩ na nĩgetha tũtige o mũthenya andũ gũkuaga rĩ, thirikari nĩ yandĩkia andũ a mawĩra. Anene aitũ makĩnyua njohi ya 10,000 ona ithuĩ andũ arĩa tũtarĩ na hinya rĩ, okorwo no nginya tũnyue njohi ya 10,000 no rĩu we ndũrĩ mũcara ndũrĩ wĩra, njohi ĩrĩa hũthũ ya kũnyua rĩ nĩ chang'a na ĩngĩ iretwanga ici cia maratathi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrũgi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM
amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na maya nimo tukuharireirie metha-ini ya mathogora ndunyu-ini tukwanjiriria kuria thoko-ini ya Embulbul kaunti-ini ya Kajiado kuria nyanya ithanduku rimwe rirendio ciringi 5,000 thogora uria uikurukite kuma ciringi 14,000 gitunguru kilo imwe ni ciringi 75 karati kilo imwe cikendio ciringi 70 ikonia rimwe rikendio ciringi 9,000 minji ikonia cirendio ciringi 10,000 waru ikonia rimwe cirendio ciringi 3,500 nayo kabici imwe ikendio gatagati ga ciringi 70 na ciringi 80. Tuhingire kaunti-ini ya Nyeri thoko-ini ya Field Marshal Muthoni wa Kirima ipwe imwe kendio ciringi 30, coconut ikendio ciringi 100, yembe rimwe rikendio ciringi 30, matunda ma grapes makendio ciringi 400, matunda ma kiwi makendio ciringi 100, inanathi kilo imwe rirendio ciringi 100, ibabai kilo imwe rikendio ciringi 100, matunda ma dragon fruit marendio ciringi 600 he kilo imwe, marigo matatu meru makendio ciringi 1,000, matunda ma pepino kilo imwe makendio ciringi 100, itunda rimwe ria thorn melon rirendio ciringi 20, kitungu saumu kilo imwe gikendio ciringi 380, turmeric kilo imwe cikendio ciringi 320, nacio ginger kilo imwe cikendio ciringi 280. Ni riboti ya mwandiki witũ Thauri wa Mbogo na macio nĩ mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Moko me wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arainaga nginya mahoya. Matatoini no msiriri, thoko-ini no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. O mwaka andu ni mateaga mioyo yao, mĩciĩ ĩgathũkanga, iroto ikaharagana, macio mothe ni undu wa kuhuthira LPG, thitima na betũrũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Kuhuthira mwaki na njĩra ĩtagĩrĩire tu gwati tu no ikurehere gĩkuũ. Nikio tukwenda uikare car safe mtaani. Mũbango ũyũ ni wa bũrũri hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyue andu. Menyerera family yaku, menya njĩra njega cia kuhuthira mwaki. Tunyitanire tuthondeke Kenya njega twi hamwe. Kinyia ndũmĩrĩri ya arĩa magucĩtie thitima na njĩra ĩtagĩrĩire. Wĩtheme andũ arĩa mendagia gasi matarĩ na rũtha na ũrũmagĩrĩre watho wa ũhũthĩri wa mwaki. Car safe mtaani. Ũhũthĩri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera family yaku, menyerera mũciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya, ni family, ni mawira, ni mabiacara, nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Iniwe ati ya nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye ciĩgiĩ bank assurance kuma kuria kwa Equity Bank. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde.
ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ne ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu marika merima wathani ndi wa Maina Gĩkũyũ oi na rĩu atũmire ndĩkĩmenye ndikeire ona gũtuĩka nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ twagirio ũndũ ũngĩ mwega tũngĩkaga tiga gũtira tũkĩaragia ndeto ciathirire mwere atĩrĩrĩ nyina tondũ kĩrĩra rĩ nĩ ũngai na kĩrĩra nĩ kwĩrĩra na ngĩthiĩ na njĩra ĩtaramwĩrĩra athiĩte ku koguo kĩrĩra kĩragĩra mũndũ kũrĩa athiĩte ũguo mũndũ gũthũra kĩrĩra nĩ kĩrimũ kĩũru nĩkĩo ndamũcinũrere nyina tondũ kĩrĩra nĩ kwĩrĩra umĩte kuona wathiĩ ku barabara na thikaru no kuona atĩ no kinya Juja ithe wingĩre kana ũgere njĩra na no ũrĩkinya wĩteithie na wakinya wĩteithie agĩkorwo gĩthiĩte cima mandiri kĩrĩa wageria raini ĩrĩa ya mũico nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ nĩguo atakoe mbũgũrũkire ndũgere no waimĩra safari park gace nĩgetha wakinya harĩa rĩ ũrĩingĩra TRM nĩguo ũgĩtware mũhaĩ kũrĩa wagĩthiĩ rĩu nakĩo kĩrĩra kĩhana atĩa kĩhana ũguo rĩu mũndũ nĩ atia kũruma kĩrĩra kũu nĩ kũruma nyina kana kwĩruma reke ngĩũke rĩ ũhoro wa igongona ũranjĩrire ũhoro warĩo atĩ nĩ gwathĩnjwo na ngoimeno yoka mwaka-inĩ wa ĩrĩ wa gatatũ karathi tagekũmeria tũgego twĩrĩ hĩndĩ ciothe Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ tarĩu ndakarĩhĩte tarĩu tene ngoima nĩ ciathĩnjagwo rĩu ndũĩ Gĩkũyũ ngoima ici enacio mũciĩ na twana tũtũ nĩ tũciare tũingĩ nĩ aka ndaragĩra kĩa maiko ona ningĩ aka nĩ ingĩ rĩu mũragũra kamwe rĩu marĩ aingĩ nĩ ũtũhĩtagĩria gũtũririkania ũguo nĩ tondũ mũndũ wa mũka ũmwe rĩ nĩ mũiru nĩ mũiru wa mũka tondũ mũndũ mũka wangĩciara rĩ no ũke mũhiũhĩria nĩguo nĩwe ũkũmũhiũhĩria rĩu ningĩ angĩtuĩka nĩ ekwenda kũnyitĩrwo bwana rĩ nĩwe ũkũnyita ethambe tu ũkĩnyita ndoiyũia mayũ mũkanda mũgongo yokeli ithuĩ nĩkuona arũme arurĩirwo kao nĩndona na matingĩconoka nĩragĩthĩnjwo ĩno ti ĩrĩa ya thubu rĩu ĩno ti ya thubu ti ya thathi ngwĩraga thubu nĩ wa irio thathi rĩ ũrarĩ wa ngoima ĩrĩa yathĩnjirwo o gaciarwo ũguo ndukũ ya gatatũ kana ya gatano ĩno rĩ yarongorio tondũ nĩ gegwĩkĩrwo ngwaro ngwaro ĩrĩa gegwĩkĩrwo haha rũhĩ-rĩ nĩ ya gũkohora he kĩng'ũki kĩa nyina agokorwo nĩ atuĩrĩirwo mata ndĩhiti hĩndĩ ĩrĩa ohete nda rĩu hau kĩrigũ nĩ arimũ akĩrĩrirwo ikĩario nĩguo ni tondũ hĩndĩ ĩyo athuri mekaga atĩrĩrĩ nĩmathiaga thũgũrĩ kũraihu mũno okorwo nĩ aturi atokũrinda mĩeri yake 8 kana 7 kuma rĩrĩa atigire mũkohete nda ta mũturi ũgũtura ũrĩa wa mbarĩ ya Cangararai nĩndaiguaga atĩ mũthuri ũgũtura nĩ mũthuri kana nĩ mũturi nĩ mũturi mũturi ũgũtura Cangararai tura narua Cangararai mũkagwa rĩ gũciara Cangararai ciarithio nĩ irimũ Cangararai akerwo wagaceirĩrwo matũhiũhiũ Cangararai warega ngaria Cangararai mũthuri akĩrigwo kanyoni gaka karoiga atĩa rĩu nĩtũrĩũka na rũgano rwake rĩu nĩgũcamithia ũgũcamithagia andũ ka mũndũ gaka gaciarwo rĩ mũtumia ũyũ nĩ mũthuri nĩ athiaga na akanino mĩeri 7 rĩu kana 9 we yake na ti ya kuohoka rĩu ndũĩ nake maniũrũ marĩa makĩnyuaga makĩrwo makĩgaraga yũkeni agĩkĩnyua ũgera ũkĩnyua makĩrĩ orokorwo rũhu rũrĩa ũkĩrwo mwĩrĩ rĩu nĩkĩo ngoima ĩno yakuaga nĩ tondũ mwana ũyũ nĩ atumbĩrĩirwo matũ nĩ gacohi gaka gagĩtherie ũndũ ũmwe na ngoima ĩrĩkũ nĩ kahakagwo maguta gacoka gagatherio na oro gagekĩrwo ngwaro gagatherio kuma kĩng'ũki kĩrĩa gĩkoragwo kĩna nyina ngwaro nĩ ndũ tondũ mwathi ndaramenya arauga nĩ gũkararwo ngwaro rĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoima yathĩnjwo rĩ haha ikenge ito-inĩ rĩ nĩ hatinagio karũa
karwa gaka gatiniririo kurigana goko gakana gagatuma kaundu ati gagekirwo ro hindi o gekaigu nigetha komire goko-ini oguo karanunga hau niguo karanungura kana na gatikoima hau igakarutwo igongona ringi rirutwo kau gekirwo kangi kana atiga no gikukiagire no rimuri maundu macio ni ndimonaga na nduriri ya gwika research ya kirira kiana kuunja ugakiona maundu macio ro maturaga ya gwikira kana ngwaro riu ngoime yakwa ya gwikira kana kau ki na gagatherio kaundu na maguta macio na ringi ona ringi tatha wa ngoime yo ni tondu twagago twiga ringi ni ringi na ringi nyina hari o handu athire agicemania na mundu ndae wari wa tene kana muthene agikarire muno akigero mundu gutumurira ki uwe ni watumaga ngoime yo ikete na ni yakuhora ing'uki mwana ndakana gwatio ing'uki ni mutumiririo wa matu tondu ikaine arari mundu muthemba u kana ari wa kiruka kana wa ruriri ruriku niguo kuringana na migambo na mihaka ya ruriri rwitu ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe tuma nake gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwisha muno kiroro banyambo kiroverema ucio niguo unduire witu kairitu gakwa hindi iria waciarirwo gwakwa ni kuugirwo ngeminya na waciarwo ngigutwa ritwa ria mami irimũ ndĩmuonage kaingĩ na tondũ nĩ kwendete mũno kairitu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ thayũ na ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkorwo waigua ciugo ici thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia Gikuyu ugire kirira mwana wakwa ni wagathoni nyita wega na ta muciari ndire hindi ingikira tondu thino ihuire ugwati ndanetukumania muno muno mami niguo thome ugaikara wega rugiriria mithiire toria ngukwira ndukanorage mwihoko uyu ririkana muno ciugo ici cia ndandi na wacibuata ni ugeteithia Wambui wa Nyutu mutongoria wa yuthi Murang'a ekiugo gia bata ikienda kingire meciria-inĩ maku gĩtagwo SHA kwĩ maũndũ ũrĩona gatarĩ magoro no uma nĩ atĩ nĩ matũhũ no ngĩaga gwĩkinya rĩmwe ũkamera SHA mamwe no maga gũikia irima gĩtĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩ ũgakena ririkana muno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia Maina wa Yang'iraini hearing and forwarding tukanarua nawe gĩthiaga narua wĩmenyerie gwetagĩrĩra thĩnĩrĩ magego mĩkinya kahora na nĩ ũgakinya harĩa ũngĩenda na ndũkane igananie na arata kuona ciara ciaku itiganaine na wahoto gaceragĩra cũcũ guo ndakaga kiugo gĩa gũgwaka ririkana mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia kairĩtu gakwa waneneha waitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri ndũkanateng'eranie na thĩ na nĩ ũgũtũra maica mega nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia kairĩtu gakwa waneneha kamba wĩende we mwene nomenyere muno kwĩaria no thaka mwega nĩ wa ngoro tondũ njuĩrĩ no njuĩrĩ mami one ngĩaga kuohwo no yenjwo one ngĩaga kuohwo no yenjwo kairĩtu gakwa
njuĩrĩ no njuĩrĩ ona ĩngĩaga kuohwo ndĩgagũthĩnie kairĩtu gakwa waneneha nĩũkona maingĩ makũgegie nĩũkona ciana rika rĩaku makĩananga kiugo mbeca raha ndĩrĩ hĩndĩ thiraga menyo na mũrĩo nĩũrĩaga menyo na mũrĩo nĩũrĩaga kairĩtu gakwa waneneha ndũkanathũkie mwĩrĩ waku mũthuri rika rĩakwa mami ũcio ti wendo no akorimũ Ngai nĩakũigĩire manene menyerera hekarũ yake wamwĩhoka ndũngĩrĩa thĩna agakũndeithia nĩũgeteithia Samido kairĩtu gakwa waneneha ndũgakinya handũ ndige kamenyerera mwanake ũcio ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke ona tũhĩ no tũrĩ ngoro na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga Wakweru ama tuhame Kenya twende Nyeri etagwo Samido Mũchoki kana ithe wa Wairimu kinyama rĩu etagwo kairĩtu gakwa kana Snake Queen igwa ndũngĩgũteithia menyera kũnoga nayo thathi teke hata wega na ndagĩka 24 wetagwo mũciĩ ũtuginota na Inooro FM na nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩthaa kĩa afternoon na gĩthaa kĩa mĩaraho no ũramatha wa matha tuwaitie naguo nĩ ithayo ici narĩ korwo wacimatha cione irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũcira matauga amen wanyu kuko namna gani Thank you so much. Nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inooro FM ceceni yaku kuna ũramathĩra kũ wĩ thoko-inĩ thoko itiganĩte thoko ya Wangigĩ thoko ya Gaciĩ Dagoretti thoko-inĩ Umoja One Market Gĩthũrai thoko-inĩ Kayore thoko-inĩ kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ thoko-inĩ Gaciĩ thoko-inĩ kũhana atĩa kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ twathiĩ Mount Kenya Region Nyĩrĩ stage ya Kĩanda stage ya Rũgongo stage ya gatagatĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ nginya harĩa Gakere Road salimika sana and a good afternoon to you Mũrĩtagwo Estadu thegio na ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo online na ngĩthiĩ online ndathiĩ mwena wa Facebook nĩ Inooro FM tũtũ live mwena ũcio aikorwo wĩ live gĩthaa-inĩ gĩkĩ live ya ithaa rĩrĩ ĩna andũ aigana ĩna andũ 39 kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kũugirwo ngeminya na waciarwo kĩgũtũ rĩtwa rĩa mami Wairimũ ndĩmuonaga kaingĩ na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda kũrĩra thĩ thayũ na ndathimi ciuma makinya vote thiri agĩkorwo waigua ciugo ici thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndani na wacibuata nĩũgeteithia. Thank you so much mwĩtagwo Estadu Nancy Nyambura ndakuona Munyĩrĩ wa Waya Michael Njũgũna Zuzi Pretty Demo wa Kĩhome mwena wa Othaya na mwĩtagwo wa Jane Maina na Catherine Njoku ũrauga kũndũ gwĩtagwo Laikipia kũu nĩ ngofite tuko ndani tena sana kũrĩa gwa 22989 kũu nĩ mwena wa SMS Michael wa Gatheti Geithĩka sana Solomon Kimani wa nyina wa Dishona wĩkũndũ gwĩtagwo rwa Nyamboke na Ngofuko mitomboni hai wakaresha to haha ũcio nĩ ngothoka na mwene Nyambare Geithĩria akina Kamonde hau masalimika sana nĩ Karisha kuma Gĩthũrai thakĩra irwĩmbo Kenya Itũ by Steven na Mushai Sunset wa Matara asante sana Njoroge Mũrũnyo ndakuona mwĩtagwo King James ndĩramũthikĩrĩria ndĩkũndũ gwĩtagwo Solai mwena wa Rogai Shiko wa High Rise salimika sana urauga nĩ wageithia silent listeners na mũndũ wĩtagwo
kana cikoa high rise arauga thikiririo kana agaithĩrio athikĩrĩria othe me harĩa Mũtindwa. Mũtindwa nĩ harĩa ũkĩingĩra kũndũ gwĩtagwo Umoja, no tunakinya harĩa Umoja wana market, hau nĩ ũcemanagia na thoko ya Mũtindwa. Njoroge ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrũnyũ ndakuona wa Karĩndĩ Mambo na Irũngũ kuma Kĩhuyo na wa Kabenga. Salimia watu wa boda Ihururu na wapigie wa yune patu mũndũ wĩtagwo nĩ mũtũmaga theke ona gwĩkũhĩtanu mũtambo-inĩ tena sana ndĩ ngari-inĩ ĩtagwo Bazenga ya Z Travelers etagwo Mwangi Kawaithĩra agĩthĩka sana Mwangi Kawaithĩra mwĩtagwo Mũrĩithi Guka Digital wakiamũtuĩra Kĩrĩnyaga uko tiundo tena sana hae Inoro salimia wakiama na umuulize nikamshow nipatie lakini ilikuwa ni deni. Watienda kuvidhia siari. Wamenya wana negera muciari pesa. Ucokerio ikoragwo 50-50. Anyway, koragwa 22989 kutugeni kundu gwetagwo SMS atogwo tu Facebook itu etagwo Inoro FM tu live mwena ucio mwena wa YouTube ni Inoro FM wathie kundu gwetagwo TikTok ona ko no Inoro FM tugikaga macio mothe reke tweka shopping itu na shopping itu muthikiriria tukumigura kuhitukira Citizen Duka. Citizen Duka igathara besha, Citizen Duka ikanokia matha kindu giothe uragura mwena wa Citizen Duka. Kairetu gako awanenea kababi ende Ndu wa mbere raba kurengerwo mbeca nikio kwenda kugura no kigura bado ukaba kuonokia mathaa tondu kindu wikaga we wathie shopping kana wathie supermarket we no shopping yaku oyaga nduthie thimu-ini yaku hure na beno ya *487 *5# *487 *5# kindu wacagura mwena ucio kuma kindu gitagwo mutu ni ukugura thabuni ni ukugura cukari maguta ma kuruga icio ciothe ni raciona kwituka Citizen Duka thimu-ini yaku ro ringi hura *487 *5# kiria giothe wacagura rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hare Quickmart supermarket area ihakuhe nawe. Citizen Duka is the home of discounts. Susi Pretty asante sana urauga WCW kure wa Karĩndĩ na warembo wote wa Inoro matogoti ni Joy wa Macharia Nyogs wa Kata na mure onele Amoreta kwa jemu urauga Food Master kuma 44 asalimika sana na kama wa maspika onawenda kuona DJ Baja asante sana onawega ithika tuthie kondo gwetagwo Wigo we riria ukwenda andu akuma korwo magitwarwo handu no ukoragwo wihokeire no kone mwana ukwenda atwarwo cukuru no kone muthuri waku urenda akinyio handu no kone kadeta urenda guthie ringi ni mundu wenda kurihirwo ringi he mundu weta date no urenda agirwo hari na arehwo nginya haria we uri ni we ungithie kwa Wigo kindu kia mbere weka ni gukorwo na andu mena waigiririki toguo tu ugathara mbeca mwana waku agitwarwo cukuru rucini ri ringi utigago wina ma stress ukiriwa kani akinyire Wigo meha gutigirira maundu macio mothe marekwa na wigiririki no niguo korwo wikenda mwago wa Wigo no nginya korwo o download app ya Wigo na ni kure kwa Play Store na kana App Store ona kana tumeretwo Wigo kure 20425 ona we ukuona shabathi mwine yaku thie kwa Play Store na kana App Store ona kana tumeretwo Wigo kure 20425 ukoro ugikuona shabathi Wigo let's go kugweta kwa Wigo kienda guthie hado na kana kienda gucerithio kana gutwarwo family yaku hado reke matwarwo na app ya Wigo thimu-ini yaku rorege o download app ya Wigo na tugani mwena wa Play Store kana App Store thathita muthikiriria ehadete wega na ndagika 31 Shi idwe tugaga tabarra kuya no nginya wikare we munyoto nari wakaida gaka good news kamwata 200ml nambao oh yes riu Coca-Cola ni makureheire Coca-Cola ya 200ml Fanta ya 200ml ona Sprite ya 200ml na shigige vao ikara hau thini wa tabarra yako yuria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa Friday nie na Jomo Wanyathira tukihuria na tugutuge na iheo mama ni undu wa Kamata 200ml nambao. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy go slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu,
Pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Wakuño kunga pole, pole pole ndani, pole pole munoma. Natwakinya kanjia ndongorwe kinjira, nimugurire rangi kiro ya nyama. Natimithia kinjira, iyo ndangigania no arĩire mũri mwena. Wakuño kunga pole, pole pole ndani, pole pole munoma. Wakuño kunga pole, pole pole ndani, pole pole munoma. Ndeiraga no wendo tukinyua mĩtĩ, ndeiraga no wendo tukĩmĩtera. Ithuĩ mbũri ciene niĩ ndiamenyaga nĩ gĩkũndĩra ikĩandari. Wakuño kunga pole, pole pole ndani, pole pole munoma. Wakuño kunga pole, pole pole ndani, pole pole munoma. Ndacurũririo na njana matimu, ngĩũndũthwo na thimbo iria ciokabi. Gĩkũ thibitarĩ na manga ndumĩtwo Tanganangu. Wakuño kunga pole, pole pole ndani, pole pole munoma.
Mutigaire Mwarimu James Abogwa roreta kwa kuga pole iwa moga thali teke hata kana dakika 37 kana thaa mugwanja etigetie dakika 23 good afternoon iwa ngapa wakunyo kunga pole nani pole muno Igetha kia mserere igetha kia guthiririka na muno muno WCW edition ni kuinikirira kirainikirira na gikainikagirira reke twetokena mwetagwo Joy Diana Jega wanyi na wamukuha dira kwa farm komwe na wasagana wa boibo bwa santa sana aluse wajiko enda kuona vuda wa mae mwetagwo Mika Arsenal na Pastor Timothy Gashao Monica Watere na Pole Karanja na mwetagwo Keriugi gure wikondogwetagwo Sweet Water mwena wana nyuki ona wenda kuona sana jorogede kodogwetagwo Murunyu ona yorio guku na mundu wetagwo agitawa wa Turbo salimika sana amwaura Manchester Mountain View geitheka gogi Rockstar kumaitinga ithatu gatanga tu hamwe sana na wikondogwetagwo Gatanga ungiona mweshimiwa wa Gatanga wetagwo Wakiri Mureu msalimia sana muranyaga ithia ni wa Karende Wakiri Mureu na tondu githaa kia mserere ni kuinikira kirainikirira hena undu wa bata muno haha aingi atuko tukimurika bururi uyu wa Kenya ni ukoretwo na maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere mamwe mena magigi mamwe turokira rucini tukarigwo guku ni kututuraga watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Nchini Kenya watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Bururi wa Kenya ni ukoretwo kigirira maundu maingi muthenya wa ira maundu mena magigi marahanika muthenya wa ira ukona nginya mundu wa town akiuta wira wake akiendia mask ciake muthigari akauma na kuria umana na manama utheri Shararuko mwena Shararuko ukona mundu tocio ni arathwo mundu umire gwake mucii akithie kumatha atiga ciana ciake atiga mutumia ate athie gucaria nake muthigari uria wagireirwo ni gukorwo akirangira mundu tocio tamakane we uramuratha ate mundu ucio thaicie thibitari akirwira muoyo wake reke tobe tuhoe tukiukaga ate Ngai ni akuhonia amuje cio na tucoke tuhoere bururi witu wa Kenya kwina maundu maingi muno marathie na mbere maundu mena magigi ati urokira rucini ugakora umwe ni oragirwo borithi ekondoragirwo borithi ukauta wira waku street ine ugakora ni warathwo ni woragwo na rikorwo bururi witu no ucenjie na rikorwo acio twehokeire makorwo magitugitira mioyo yaitu no makorwo nginya magicenjio na makeria na rikorwo thigari citu no cingirwo ni mundu na rikorwo no marute wira uria magireirwo ta imagine urokete kumatha rucini umire wauga ati ndathie kwendia mask eto nejo ni ukona dimadi gwakwa ciana ithome mutumia wakwa ikare wega na manama we street ine ona tihigo kuwete eti jogo mo kuwete muthigari akauma na kou agakuratha na manama muthenya Shararuko ona darehitha
kai makinyetwo kunio nyamoyo. How about the bad things? Kwena andu aingi muno nginya marekaga mehia taoni, angene gofora maraforaga nduka acio matina hutio. No muthiwe na manama wikarete hando street-ini, hando strategic akendia mask ciake, one gifao one 50, muthigari akaigua uyu ni we ngwenda, uyu ni we nguratha, wa muria ki riwe thibitari ICU akirigitwo na ari ahote kurutwo bullet iyo. Wewe hauweta muthigari uraigua atia? Ucio niguo wira uria wandikirwo. Kenya ri twamianaga twamite tukionaga niki watu wote tulisikia Kenyatta ameshinda. No tuhoe muno honge iria cikoretwo kana ciana wigirikio cio wa gutigirira ringi thigari ni ciaruta wira ciagireirwo na ciaruta na njira iria yagireire, no makoro magitangika ati muthigari to cio akorwo akioerwo makinya maria magireire tondu Kenya ni kanani. Uyu ni bururi wao kinairia na tifata kana ti wega tungituika ni tukuanaga ni undu wa mundu gukorwo ndarahuthira hakiri. Yake do verida, duake moi me misiri, mange de kanani, horori molaka, bena oke nairia, sheni duru nairima, taigoro rebata, onate nwere bata. Kenya ne kanani, kaya toete, mwanda mainari, mwakaga damo, neigwe Chris wereva, mwe maidana motionaga. Ona de nuere bata toma vera monene daya ke me hariya take gada kenene toige twatu dokome oshara neigoro kya hara ne twahara Kenya ne kanani daya toete twanda maidari tokaga damo neigwe krisweraba mwe maidana motionaga orayo Twadira, Tashokia Misiri, Totore, Tokanani, Wahuria Dandre, Shakohuria Shavira, Wadegia Kerala, Netonga, Dukarira. Letito ne Mwakia, Namoe Mera. Mashangara aragu weyokire gokwa no togokwa gaide dagairimo Kenya ne kanani kaya tuete Ona maigari mokaga damo Reigwe Kristo eraga mwe maigana motionaga Orario yo wadira Ona idene twagira Kesha kia misiri totore. Thank you. Etagwo mwarimu Hemen Martin aro etagwo Kenya ni kanani naguo niguo twauga Kenya itu ni kanani bururi murathime bururi wao kinairia bururi tuhetwo ni Ngai reke tutikawanage na tutirawananga nyondo wako gakumenya turawananga nyondo wa kindu diogeta exactly no thank you sana mwita kwa Suzy Pretty ndakona urauga such a sad story kayo mundu wathire ku gutie mundu so far uri urahota ku explain maundu maya to ni maundu magi ni maundu mena ginya hinya Maslina Warede asante sana wanyoke wajikonda kuona waikinya ha mwana witu ni hogukinyia James Ole Mugs
Babs Wangari, God bless my country, na stories za nyumbani zinatufikia hadi huku Asia, content Manila, mwena wa Philippines. We God, please remember your people. Wetagwa Suzy Pretty, santa sana Suzy, Nanze Nyabura, Naomi Mwagi, Catherine Joku, na mwetagwa Shiko Chantela, na Wanyoike Wajiko ndakwa na guko thamo gwata muthikiriria itigaretie ndagika 13 uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ike hata thamo gwa Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka na hamwe na maũndũ marĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ famĩlĩ ya mwanake ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ borithi ĩgũthingata kĩhoto gĩake. Rũhonge rwa ũcirithania gũkomithia borithi nĩ gwĩtĩkĩra ikundi cia nyanake gũthũkia mĩrũrũngano ya thayũ na atungatĩri gũtabania mahoya magũteithĩrĩria kana magũtheria barabara ya Kĩrĩma Mũrũngarũ gũthiĩ Ndinda mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhata thaa 7 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they are there. You go to the west, they are there. You go to the south, they are there. You go to the north, they are there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The Nord Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kwĩragwo njohi na ngari itirĩ ndũgũ na itikaranagia no nginya ikararanie. Angĩkorwo nĩ ũkũnyua njohi wagĩrĩirwo gũikara haraya na kĩbara kĩa ngari yaku. Mĩtino mĩingĩ ĩrĩa yanahanĩka yatuĩrio kĩhumo kĩayo nĩ ũrĩu wa njohi ona indo ingĩ iria ihũthagĩrwo igathukia tombo wa mũndũ. Ndereba wothe nĩagĩrĩirwo etheme njohi na indo ingĩ iria ingĩtebebia mwĩcirĩrie wake na aremwo nĩ gũtwarithia ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Kata Jessa Saya Mundu na ukari wona wega na uru wake na ukari wona uru ebio kokire wathe ukari hebigoro no kae kwana kake
diamo idie wendo adunya gwendete wanengere onge ona wega tunyo wendete atigwo kirira imuno yapa Nikana jeka nayo ndikage maruru Ugo ndiraigwa ona we noguo ukaigwa irimo Wandira turwo ona we agaturwo meri Thirona nene okonaga igana rũĩ biũ Twĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa Ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ũngĩ tene Gata kesa Seya Nidhubukaga nangeyoria ciria nyingĩ Aiani wameneire kĩmunyendie wakwa Kana nĩ wendo akĩrire ndigiri Gũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩni ũguo ndĩreyũria ũmenyo nawe nĩũkeyũria Wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩndari Geragia mũno gũtindania na ratakwa Getha torangie ndoreka na we wadiganĩra Makae ciruga ngona toni ndĩna thĩna No twatigana akiri ciakwa ikaicai mũno Guo ndĩretherera arata na ũgetha Na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe yumage Marĩa wanyandĩkĩire mamũico Ona irumiria wanumira cia gũkũ ĩthĩno Aini a mũico kanjĩra atĩ ndokohiki Nyone gĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte Ona we ũkarumo ũkaiguaga kwĩruta ĩ muoyo Mundu no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩrwo igũrũ Ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩthiĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ ona we ũgatunyo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno Thank you. Etagwa Jonji kana Jonjo Mathio na umwete Baba Shika. Ndewe etagwa wega wa moto. Good afternoon. Etagwa Wonder Wednesday. Yeah. Alex waja mi pishori dio kane waigua guo gutire wathe utakare heria the Johnny Kemani wanya obare salimeka sana igwa saya Mundu no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no Egetha kia mcerere muthikĩrĩria nĩ kũinĩkĩra kĩrainĩkĩrĩra nĩguo tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro tũmũkĩre mathaa mũgwanja thutha ũcio ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha wa kũrikĩria kĩroho no ndeto ĩrĩa ndĩramenya thaa ici nĩ atĩ mwanake ũrĩa ũrarathirwo mũthenya wa ira ũretwo Boniface Mwangi nĩ ũndũ wa tha cia Ngai family yake ĩrauga arĩ oho akũhai na atĩ harĩa ararathirwo
no ni ukoro gitaririo wega nureke tuthi na mbere kuhoera mwanake ucio akorwo akigua wega ni tu mihango yake ya kawaida no yage gucokereria ona kiria kiramakia ni ati mwanake ena miaka 22 only miaka 22 matamaka at his prime Delia ena hinya mama anyway maundu ni magai Kata jasa Saya Erukiri agoeka niko kwira bye bye gwina nyodo wa mathaa matatu mamsiriri asante sana gotada gotoshagora gododwa session yako thank you so much we umakodo gwetagwa live ine ito ya mwena wa Facebook thank you so much we ginya we ikarete we silent listener we wadeka SMS thank you muno gatokoera nina ke gai atidania nawe we otarirona kanyamu etamaka muthenya dorumago otatukete Dothireti oyo na no ginya tugashire na tutoge in Jesus name. Jetagwa wakareto wateithia. I love you so much. Hado ine haka mode. Good afternoon. Ona hado ine hageta wa digital mena joy. Niya mwa metha nito ya digital. Thank you. Kaniko idhani ya microphone. Ugekigeithania ona weigwe mzuri juga ni thengio ni mwatutwara wega mid morning thank you matha muri moko mari manduthi kumatha na ni mwatutwarithia wega makiria asante thank you so much ni njitagwo gitawa digital ngorago guku digital ya Inoro na ni mwatutwarithia wega makiria thank you na mugithie wega ni tugitigwo wega urio area ni ndi guko ginya riria tafarira ya shwa rithira hwaine tha imwe hwaine pio nikuruta bio mwihana joy ona we joy geithania mithambo ine igwe mzuri geithagia andu anyu gicagi mamenye ukaga kwa Inoro salimiana murega inyothe geithagia ringi aria murega inyothe witagwo njitagwo Joy wa digital na ngugeithia anko yakwa ekuria Murang'a etagwo John Kariuki thank you aima methaita ya digital muthikiririe love you reke turane rucio na tondu thaa mugwanja ikirie kwihanda ati fata twambirie rwimbo ruthake second imwe no hinge na andu maiganona amatongoreteri Joan Shikegwa Maketaraji Steve Tacha asante sana Helen Magnesius ona wethegi muno mundu etagwo Buru Matigari kundu gwetagwo Nyeri town asante sana urauga guku no Inoro mundu etagwo Joy Diana thegio nawe uri guku acio ne turahigana ukiheri yes na kezia getao John Kariza Muraga Steve na Pastor Timothy Gashao Jenny Koi na Regina Wangare Regina Waro Goro Dibodego Ataita Zirogo Mary James Rosemary Dirago na Joy Diana Elizabeth Joki James Wairire na mundu etagwo Karis Papa Pirete Jerry Monica Watiri na Mika Aseno Fuda wa Mae Voke Shama mwetagwo Kevin Wawero Jena Kogo na Africana Wagoi Keriuki Gure na Paula Kamuranga Luce Wajiko na mwetagwo Penina Muriuki Masharia Margaret na Mire Dumia Lawrence Mushagi Drago Famko Wawero wa Mobi na Georges KE Thomas Mwagi Natasha Getao na mwetagwo Virginia Wajiro acio nio twahigana omothe twagomanio ni nyene kesho pia ni siku toni thaa mugwanja cia miaraho good afternoon mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhe nawe Onoro ne Inoro ohege Shesheni ya ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro miaraho
Family ya mwanake ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ maabitha a borithi gũkũ Nairobi gũthingata kĩhoto gĩake kĩonekane. Rũhonge rwa ũcirithania gũkũmithia borithi nĩ gwĩtĩkĩra ikundi cia nyanake gũthũkia mĩrũrũngano ya thayũ mũthenya wa ira na atungatĩri gũtabania mahoya ma gũtherithia barabara ya Kĩrĩma Mũrũngarũ gũthiĩ Ndinda kũrĩa Kĩnangobu Nyandarua kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara. Nilimuona kwa simu na nikapigiwa simu jioni kitu saa 2, kaambiwa na wale wanakaaga nao, kaniambia kijana yako amepigwa risasi. We are saddened by the incidents that happened yesterday in the city of Nairobi during the protests against the killing of Albert Ojwang. William Ruto atapata term yake ya pili on account of the track record in education, in health, in agriculture, in infrastructure, in roads. Thaici Joshua irakuona tubagi urakora mundu ohete shanga tari mwana munini akuite no ni aramenya uria aratwarira urakora ungi areciria ni thamo cire cine cai arendia no ni aremekire kate. Tha mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andũ a bamĩrĩ ya mwanake ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya ngingo nĩ maobitha borithi mũthenya wa ira gũkũ Nairobi rĩu marenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Ithe wa mwanake ũcio John Kariuki oigĩte arenda kũmenya mahĩtia marĩa mũriũ wa ũkũrũ wa mĩaka 22 arekĩte nĩguo atũngio ngero ya mũthemba ta ũcio. Oigĩte mũriũ Boniface Mwangi Kariuki arĩ macini-inĩ wodi-inĩ ya ICU thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta kũrĩa araguthũkirio nĩ andũ a wendi mwega. Akĩaria thibitarĩ-inĩ ũcio oigĩte arĩ na gĩkeno nĩ kuona mũriũ arĩ muoyo, akiuga arĩ na mwĩhoko nĩ ekwarahũka na gũcokereria mĩhang'o-inĩ yake ya oro muthenya. Mwanake ũcio aratũngirio ngero yarĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia tũrembeko barabara-inĩ ya Moi Avenue hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia njũragano ya mũrutani Albert Ojwang. Kwa hapa juu ya kijana yangu pigiwa Nairobi na risasi ndio inafanya ndio hapa. Nilimuona kwa simu na nikapigiwa simu jioni kitu saa 2, kaambiwa na wale wanakaaga nao, kaniambia kijana yako amepigwa risasi. Sasa juu ile tulikuwa tunaona sio yeye, sasa tukarudi nikaona kumbe ni yeye. Hata kuna vile niliangalia simu hivi nikastuka roho, nikaona hai kwani huyu ni kama kijana yangu anafanana, lakini sasa sikuweka hiyo. Sasa mimi hiyo ndio sababu niko hapa. Hata huyo kijana akipigwa risasi mimi naona kwa simu ile alipigwa risasi na alikuwa anauza maski, si ati ni kijana mkora, jaisikia kama anaiba. Sasa akona miaka 22 kama sijakosea sana kulingana na Ucio na ithe wa mwanake ũcio agĩtarĩria ũrĩa aronire mũriũ akĩhũrwo rithathi kũhĩtũkĩra thimũ. Rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũthingatĩte maobitha borithi gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ mbatoni ya nyanake iria ciraingĩrire na gũthoga mĩrũrũngano ya thayũ mũthenya wa ira gũkũ Nairobi. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, mwaria wa rũhonge rũu Paul Ndemo o ningĩ nĩ atarĩirie wagagu wao kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia maobitha a borithi kũhũthĩra hinya mũingĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani. Oigĩte atĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ meheanĩte gũtũgĩria kĩhoto na watho na mũno makĩria kũrĩ borithi arĩa mathitangĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa matharaita. Ndemo arĩtie kana orĩtie honge ciothe cia thirikari kũrũmĩrĩra watho ũtungata-inĩ wacio kũrĩ Kenya na gwĩthemana na ciĩko cia kwagarara gatiba ya bũrũri. Atongoria a kĩndini nĩ makomithĩtie ngero ĩrĩa ĩratũngirio mũingĩ nĩ maobitha a borithi hamwe na ikundi cia nyanake hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira.
Muthikabu wa kanitha wa Gatoleki ya Diocese ya gũkũ Nairobi Philip Anyolo oigĩte mararĩ mahĩtia manene borithi kũhũra rithathi mwendia wa tũrembeko. Anyolo o nĩorotete borithi nĩ gwĩtĩkĩria na kũrira mbatoni ya nyanake iria ciratindire ikĩbora mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi. Muthikabu ũcio gũkĩrĩ ũguo nĩetĩtie mahoya ma ndukũ ithatũ akĩũria Akristiano kũhoera thayũ na ũrũmwe wa mũingĩ. We are saddened by the instances that happened yesterday in the city of Nairobi during the protests against the killing of Albert Ojwang. We are especially saddened by two things. One, the point-blank shooting of a non-violent citizen who seemed to be just an innocent Kenyan in the city. Two, the free operation of groups of people, goons, with the poles robbing and beating up citizens. Onjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi marathiĩ na mbere gũtara hathara nene thutha wa biacara ciao gũthũkangio mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na mũjumbe wa wodi ya CBD bunge-inĩ ya Nairobi Mwaniki Kwenya oigĩte rĩu nĩ megũthugunda njĩra cia kũgitĩra biacara iria cirĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene. Oho ningĩ nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na Governor Johnson Sakaja kũrĩha onjoria ngarama ĩrĩa maratũngirio nĩ mbatoni ya nyanake iria cironeka kũgitĩrwo nĩ maobitha a borithi. Na ũmũthĩ mĩhang'o ya biacara no ĩrathiĩ na mbere, onjoria aingĩ magĩthondeka mĩrango ya biacara yao iria kana ĩrĩa ĩratuangirwo. Jathani Kamau arĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene tũnyitanĩre nake atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahuana ũmũthĩ. Jathan. Nĩ ngatho cia Mwanyang'ang'a wa Njoroge na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni gatagatĩ ya Nairobi kũrĩa ngĩkĩrĩ na onjoria arĩa mũthenya wa ira makorirwo makĩonia kanyoni wa ng'ethe nĩ arũrũngani arĩa marakĩrũngana mũthenya wa ira magĩkũmithia gĩkuũ kana kũragwo kwa mũrutani we Albert Ojwang. Haha Kenya njitane na onjoria ũmwe agĩtũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩhiana atĩa thutha wa mũthenya wa ira ũtinda makĩingĩte wĩra. Amagĩtwo makwa njĩtagwo David Wawerũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrokire wĩra tondũ tũtinahota kũruta wĩra thutha wa mũrũrũngano ũcio ũrarĩ kuo. Nĩ tũtingĩhotire kũruta wĩra tondũ wa tia ngasi iria ciraikagio kuo, anake arĩa mararehetwo taũni wĩra wao ũrarĩ o wa kũiya na tũtingĩgĩra kũiga indo citũ barabara nĩguo tũcihota kũiywo kana ciũre. No mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ na maũndũ, ũmũthĩ taũni nĩ horeru, no tũraruta wĩra o wega na tũkũmithia gĩko kĩu kĩrekĩkire mũthenya wa ira, na no twende thirikari ĩtũgitĩrĩre mũno na ĩgerie kũmenyerera igũrũ rĩgiĩ maandamano macio, tondũ hĩndĩ ya maandamano macio marenderea gwatuĩka wiki ng'ima tũtirĩrutaga wĩra, nĩ tũrathirika mũno kĩmĩhuko na nginya kĩmĩrutĩre itũ ya mawĩra, na bado matũrorere borithi icio cioka cikaratha andũ aitũ, tondũ rĩu nĩ tũroragĩirwo mũmemba ũmwe witũ ũrarĩ mwonjoria mwendia wa maski mũrũtarĩ na kĩndũ o gĩothe aroragwo. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno na tũrĩa thirikari twarore ũndũ ũcio. Asante sana. Hadi na mwonjoria ũngĩ, tueleze kwa majina na pia tueleze wakati siku moja unakosa kuingia kazini, ni hasara ipi ambayo unaona hesabu? Kwa majina naitwa Victor Ogola, mimi ni mfanyabiashara wa hapa town. Kwa ukweli jana tukikosa kufanya kazi tunaenda hasara kabisa, na pia maandamano ya jana tuliona kulikuwa na maguns walikuwa wamekuwa hired, walikuwa na tembea hapa wakiibia watu, wakipiga watu. Kwa hivyo hatungefurahia maendeleo kama hiyo kuendelea hapa CBD. Naam. Asante sana. Anoke yura ng'ang'a wa Njoroge mũno mũthikĩrĩria Inooro FM rĩu gũgĩtari gũkũ taũni kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ onjoria ya gũkĩendia mask nĩo makĩinaira tondũ gũkũ andũ no gwathimwo magagĩathimũra kuma na tia ngasi nyingĩ iria ciragĩkorwo ciĩkĩrĩ maabitha borithi mũthenya wa ira. Ndikĩna ũndũ ũngĩ tiga ũcokia maroro kũrĩ mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngatho cia mwanya Jathan Kamau. Mũciĩ watu ginotana. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang nĩ agathĩrĩirie wathani wa President William Ruto akiuga nĩ hotete kũgacĩrithia honge nyingĩ cia bata iria cia kũbobanĩte hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Akĩaria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, gavana ũcio oigĩte honge cia ũrĩmi, gĩthomo, waki wa barabara hamwe na ingĩ cia ũguni kũrĩ mũingĩ nĩ ciarahũkĩte na njĩra ĩgwete. Gũkĩrĩ ũguo oigĩte arĩ na ũma Ruto nĩ agacagũrwo gwathana itĩna rĩa kerĩ na wĩingĩ wa kura nyingĩ nĩ ya Kenya. Just be prepared. We are around for 2 terms. Hiyo ingine hiyo ni ndoto ya mchana. William Ruto atapata term yake ya pili on account of the track record in education, in health,
in agriculture, in infrastructure, in roads, in many areas that nobody has had the courage to deal with in the previous administration. Hii shida ya universities ilikuwa wakati ya Uhuru. Nobody had the courage to deal with it. William Ruto has fixed it. This CBC that we inherited from Uhuru Kenyatta, a confused system, William Ruto has been able to fix it. Healthcare system, which was inherited from Uhuru Kenyatta, was at ICU. Today, Toigire Nyandarua kuria atungatiri na muingi mwena wa Kinangofu kuria Nyandarua ni matabanĩtie mahoya ma mwanya kurumirira kuongerereka kwa mitino barabara-ini ya Kirima Mũrũngarũ guthie kuria Ndinda hĩndĩ igongona riu wikinaĩ na waganu uria utheremete muno kuria Nyandarua ni ukomithĩtio na muingi ũgĩthingatwo ũgĩe na wĩigĩrĩrĩki ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratarĩria. Kuongerereka kwa mitino ya barabara gatagatĩ ga Kirima Ndinda o hamwe na Mũrũngarũ Kinangofu kaunti ya Nyandarua nikio gitumi kinene kia atongoria a makanitha mwena uyu kuhariria igongona ria mwanya na gutigirira ni mahoya kumana na mitino iyo o hamwe na wikinaĩ ungi ukoretwo ukihanika na njira nene kaunti-ini ya Nyandarua. Tondu gukoretwo kwina mathina mangi ma uici ma ng'ombe na mburi na makiria barabara ino ya kuma Kirima guka Ndinda ni koretwo na weninite andu itu aingi muno andu makonja tukite nigetha turute igongona riu rĩrĩa rĩka wega na nĩtwacokeria Ngai ngatho ahoe nĩ tondũ wa matũra mao nigetha Ngai athi na mbere na gwĩka wega. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie ahũthĩri a barabara ĩyo gũkorwo na ũmenyereri mũnene. Robert Rukwaro akĩrũgamĩrĩra mũingĩ wa matũra matiganĩte. Kwanza mbeũ njĩthĩ nĩ ĩthirĩte mũno nĩ ũndũ wa bara ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ndakoneta atĩ mũthenya wake nĩ gũtinda wĩra-inĩ ũyũ nĩ wĩra wa Mwathani na kũhonokia mĩoyo mĩingĩ. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Toigire kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo marenda thirikari ya gĩcigo kĩu kuongerera iceceni cia kũrũnga mĩtugo ya aruna arĩa matoretio nĩ ũrĩi wa ndũgũgio moigĩte iceceni iria cirĩ kuo ti njiganu kũrũmbũiya magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa merirĩte na gũtiganĩria ũhũthĩri wa ndawa icio cia kũrebia na wanyitĩte mĩngũrani kaunti-inĩ ĩyo nĩ morĩte ikundi cia mũingĩ na ikundi cia kĩĩrĩ nĩ gũteithania na thirikari kũhũrana na ũhũthĩri wa ndũgũgio icio ta ũrĩa Salome Mũrugi aratũmenyithia. Mbeũ njĩthĩ aya marauga atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩgeretie harĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo ceceni makĩria nĩ ikũhingũrwo nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa meingĩrĩirie harĩ ũhũthĩri ũcio wa ndawa cia kũrebia nĩguo mahote kũrigitwo na mahote rĩngĩ kuoerera mĩtũrĩre yao. We don't know where the government is taking our youth. Vijana wetu hawezi angamia tukiwa tunaona. We need rehabilitation centers. Unajua girl child kila wakati wanasema girl child apewe hii, girl child afanyiwe hii. What of our boy child? Atapata nini? We need rehabilitation centers for our boy child. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere kũria anyiti itemi othe kũnyitanĩra harĩ mbara ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia na magathiĩ na mbere kũria thirikari kũmba mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmateithĩrĩria matige kwĩingĩrĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa. Na no njokerie thirikari ngatho mũno nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩkonainie na njohi. Makĩria njuge o mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mbara ĩno okorwo nĩ ithuĩ ahunjia tũkorwo twĩ thĩinĩ wa mbara ĩno ya kũrũa ũhoro ũkoniĩ njohi. Bara ĩno rekerwo nĩ andũ othe. Tondũ thaa ici njohi nĩ macenjetie maũndũ marĩa mareka. Thaa ici njohi ĩrakuo na tũbagi ũrakora mũndũ ohete cang'a tarĩ mwana mũnini akuĩte no nĩ aramenya ũrĩa aratwarĩra. Ũrakora ũngĩ areciria nĩ thamo cire cine cai arendia no nĩ aremekĩra reka atĩa. Thirikari yecirio o mageciria atĩa. So nĩgetha haro ĩno ĩthire rĩ na nĩgetha tũtige o mũthenya andũ gũkuaga rĩ thirikari nĩ yandĩkia andũ a mawĩra. Anene aitũ makĩnyua njohi ya 10,000 ona ithuĩ andũ arĩa tũtarĩ na hinya rĩ okorwo no nginya tũnyue njohi ya 10,000 no rĩu we ndũrĩ mũcara ndũrĩ wĩra njohi ĩrĩa hũthũ ya kũnyua rĩ nĩ chang'a na ĩngĩ ĩretwanga ici cia maratathi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge.
Muciĩ wa Tuginotana. Tũtirihĩre kũrĩa Naikuru kũrĩa mũmbunge wa Kuresoi ya Rũgongo Alfred Mutai nĩarutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ arĩa marekuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Kamwaura, Mutai oigĩte maobitha ũgitĩri marĩ ciamba kũng'ethanĩra na ekinaĩ acio na mũno makĩria arĩa makoretwo makĩiya mahiũ ma mũingĩ. O ningĩ nĩeranĩire wĩheani wa thirikari harĩ kũgacĩrithia thayũ wa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Wewe fanya kazi yako, usikondolee macho jasho ya rafiki yako. Hiyo ni onyo ambayo mimi nataka nitangaze hapa. Tangu nichukue ushukani, maneno ya wizi sana ya mifugo ama ng'ombe, kondoo na mbuzi imepungua. Tunataka ifike kona yote hapa na niseme kila Mkenya ako na haki ya kuishi mahali yako. Usiwe ndio ni kama unatishia watu. Tunataka watu wasiweke ng'ombe kwa manyumba ndani. Unakalisha ng'ombe analala ndani ya nyumba. Ng'ombe inafaa akae nje ama kwa boma yake. Lakini isiwe ni ile yenye mtu halali anaamuka kila baada ya saa moja anaenda kuangalia kuchungulia kama bado yuko. Nitaendelea kusimama na mali zenu. Mwizi si yuko na yeye ajitetee kivyake. Amani yenye tuko nayo leo itakuwa kesho na itakuwa kesho kutwa. I want to give you an assurance. Nataka niimize vijana wenzangu. Hakuna faida yoyote yenye inakuja na vita. Ni hasara tu. Ithaa mũgwanja iraĩtũkia ndagĩka 16. Riboti ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna kuma kũrĩa mwena wa Kuresoi ya Rũgongo nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ithiranĩte nĩ kũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nĩkũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 150 mũhari wa 6. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inooro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Bini, uthi na cindano citue mũrata nĩ cikarage kabeti-inĩ gaku nĩ gũkaga gĩtaraire ngue gatembũka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa na gĩtuĩkia mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria
nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho we wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩ amenyereire akahonokia akandeithia akangitĩra akanangĩra akanyonekanĩra na akahe mweke ũngĩ tũgomane haha na nĩ tondũ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai akoragwo ho nĩ gũkwĩra ndĩrenda gũkwĩra Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ aitũ nĩ tũheo roho mwerũ. Karibu gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja wa bũrũri na no ndĩragĩcokia ngatho nĩ mahoya ona gũthiĩ na mbere na kũhoera ona nĩgetha Ngai andeithie ũtungata-inĩ ũyũ ona ngĩtĩkagĩra atĩ baba witũ nĩ erĩga kũhurũka na mũgĩtũnyitĩrĩra mũno na nĩ ndĩramũcokeria ngatho nake baba witũ mũirũ wa mũturi arohurũka ũhoro ũkarĩu na nĩgetha tũrikĩrie hamwe tũmanĩrĩrie na tũrathimo na twĩhoke Mwathani na twĩtĩkie Mwathani. Na nĩ atĩ matukũ maya tũratũra mena mogwati-inĩ maingĩ mũno ona moma agerio no ũtugi ũcio wiki nĩ ũkanginya gwaku. Na tũiguĩte ndeto cia andũ makĩũragwo, andũ makĩgurario, andũ makarutwo mĩoyo ona kũngĩ ũkĩonekaga ta ira ũrĩa kũrahanĩkire gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ona andũ angĩ ũkaigua mũndũ nĩ ahingĩra nyũmba nĩ acina andũ ake, ũkaigua ũngĩ nĩ eka kĩũndũ kĩa makania, ũngĩ nake nĩ ayũraga na maũndũ marĩa mangĩ marĩ kuo na maritũ mũno. Ona tũrona arĩa mehokeirwo kũgitĩra arĩa angĩ nĩo borithi, tũrona mũborithi akĩratha mũndũ ũtaramũhũrĩte mataraikanĩirio ciugo, ona ndũgĩbatiĩ ũkĩũraga mũndũ. Ona tũrona mũndũ gũthiĩ mũgarũ na rĩmwe rĩa Maathani 10 rĩrĩa riugaga ndũkanoragane aroraga na arahũra mũndũ ũcio rithathi. So sad. Na tũiguĩte angĩ moragĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio. Na nĩ ngwenda gũkwarĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ wega tũtũranie bũrũri ũyũ, nĩ wega tũikanie bũrũri ũyũ, nĩ wega tũikaranie na thayũ twendaine tũgĩciranagia ona ningĩ tũgĩtũranagia na arĩa angĩ na ndũgeke mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa we ũtakĩenda gwĩkwo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩnĩwe nĩ kũrĩ Ngai maũndũ athũire biũ kaimana ona makeyumĩria maandĩko-inĩ na akamagweta nĩ tondũ nĩ amathũire ona to kũmathũra. Oigaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ nyonaga me magigi. Na mwandĩki wa thimo 6 kuma mũhari wa 16 nginya harĩa mũhari wa 19 arĩtie akoiga atĩ kwĩ maũndũ 6 mathũirwo nĩ Jehova, akongera ona nĩ 7 ngoro yake ona me magigi. Ta imagine Ngai akĩonda kĩũndũ kĩ magigi. Na atagathi na mbere na kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ 6 mathũirwo nĩ Jehova, ĩni ona nĩ 7 ngoro yake onaga me magigi. Maũndũ marĩkũ macio me magigi? Mũhari wa 17 namo nĩ maitho ma ngũrũ. Andũ meho nĩ gũtũra tu mũndũ wa ngũrũ nderĩkaga mũthũriga Biriki Hasemezeki ndangĩthikĩrĩria ndangĩigua itheka, nĩ mũndũ wenda haro, nĩ mũndũ wenda ngũĩ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa Mwathani onaga me magigi nĩ rũrĩmĩ rwa ũrongo, andũ arĩa mahenanagia, andũ arĩa mahenania makĩhenania mamenye cira wa Ngai wĩ hakuhĩ atĩ na manatitherũ. Mũndũ ũhenanagia na manatitherũ ũkahenia mũndũ ũkahenia mũndũ ũkahenia mũndũ. Ngai nĩ athũire rũrĩmĩ rwa ũrongo. Ũndũ wa gatatũ rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere matukũ maya tũrĩ atĩ na moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie, ũgathiĩ na manatitherũ ũgathugunda na ũgabanga, ũgathiĩ na ũgacora, ũkoraga mũndũ, ũkanina mũndũ, ũkahũra mũndũ, ũkehitha ũgatua atĩ ndũronekana manatitherũ. Na manatitherũ no gathiĩ ũgathikania mũndũ kana ũkamũikia kũndũ kana ũkoiga anyitwo mĩgwate atwarwo kũndũ kũnana nĩgetha atuĩke wa kũragwo na ũhoro wake ũthire na ũriganĩre. Hoi ona twanaigua angĩ manoneka mũndũ rĩngĩ athire agĩoragwo akĩohererio kĩhiga nĩgetha ndakare na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai nĩ athũire moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie. Na nĩgetha ũmenye rĩ, taririkana Kaini
na Haviri mathi kuruta igongona ria Haviri riatikirika ria Kaini riaregwo Kaini oraga Haviri kuma hau kirumi gike murumirira muru na mwari wa ithe witu Mwathani ni athoire moko maria maitaga thakame iria itehitie na manatithero Mwathani urotuiguira Mwathani uroturirikana Mwathani uka Mwathani urore bururi witu kawariria tunga atongoria ukawaririo na aria maturakagira na makaigo gitiri mari bira ona birithi na arangeri ukawariria andu aku ugarure itoi maramarie kinai atunyani akugia wana aruti ngui ona aria maragia urongo ona andu aria mari nguru Mwathani uka ni twagwita ukoturirikane matuko maya maruo na matuko maya marito no ririkane o toria Ngai aturaga muoyo ati moko maria maitaga thakame ria tehitie Mwathani ni amathoire ni tondu thakame ya mundu wa Ngai ndigaiteka thi ta ya nyamu. Uyu ni Moses Idisho tugithi na mbere na kurikiria guku ni kwa Inoro. Oh yes, Kaini oraga Haviri muru wa nyina Jehovah ni ukora rumoi awamoni deme yama tamake yoragani kono bakame amodo wangi degaite kanita ya oragani nani mafangaga nemeri de mohero bakame amodo wangi degaite kanita ya oragani nani mafangaga nemeri de mohero. Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muyo Darudia migwamo tunye muka wake Darudia menya make Erida yareke Kenyora gamoro wanina Nakiaga oge wakwirina Akiaya mele tagiride Akiga ya kirugikona Takame ya mudu wangi Bigaiti kadita ya Oragani nare mafagaga Nimeride mohero Takame ya mudu wangi Bigaiti kadita ya Oragani nare mafagaga Nimeride mohero. Shesheni hakuhe nawe Ikorowe umwewale mafangaga na koragana Kigena ugita Daudi wirire Ngai akorekere Benyoaria mwena ruongoro Tundundwa nyune moragiro Neidosya onyikikenako Tamure tamumareke Takame ya mudu wa Ngai Digaiti kadita ya namo Oragani nare mafagaga Nimeride mohero Takame ya mudu wa Ngai Digaiti kadita ya namo Oragani nare mafagaga Nimeride mohero. Jehovah ni ukora rumoi awamoni deme yama na make yoragani
mohero thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaici kanitha ya nyamũ oragani arĩa mabangaga nĩmerire mohero thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaici kanitha ya nyamũ oragani arĩa mabangaga nĩmerire mohero thakame ya mũndũ wa Ngai ũmenyeho ndĩgaitĩka thĩ ta nyamũ oragani arĩa mabangaga arĩa mathugundaga nĩmerire moragwo nĩ ũkũririkana Kaini agĩtũmwo nginya kũrĩa bũrũri wa Nondu na akĩrumwo na tũrĩa ũrũraga nĩ tondũ wa wĩiru nĩ tondũ wa kũraga mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Habili. Susan Mũmbi Gĩkomba nĩ ndakuona Dr. Gachau wa Hari Farm Pharmaceuticals kũrĩa River Road. Asante sana. Ũroiga Ngai nĩ athũire maheni genyo mwĩtĩo na kwĩonania thengio ũrĩa wa kĩrũrĩ. Asante sana. Ona wambui wa Mũkarimu geithania kũrĩa Mbagathi Parish geithiria mũtungatĩri David Gĩkonyo, Pius Njoro wa Gĩturo, John Gumi, ona Mĩrika Mwaura na Vero Prince. Noguo tũroiga tũkĩhoyagĩra bũrũri tũgĩthaithaga Ngai atũririkane na tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rĩu na hingo ciothe tene ona tene na kwagĩre kwagĩra o mũno makĩria na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya. Mwathani arotũteithia twendane. Ona nĩ thaa 7 na ndagĩka 32 mini thaa 8 yatigia ndagĩka 28. Ũyũ warĩ mũciĩ wa Tuginotana na nĩtũgĩthiĩte na mbere wega. Ona hena family haha ya Joseph Kirori, mũthuri wa Mwaki na baba wa Kevin Jao na Jiri nani nyoka fiporeni sana ithe wa Edinyi na wa Edinyi gũtigwo nĩ wa brother. Ona family anyu na mũkĩmũhurũkia rũciũ kũrĩa kĩhingo rĩa Faiporeni sana na Fidelis Wanga tũramũririkana rĩu matigĩtwo nĩ cũcũ wao na magakĩmũthika Saturday kũrĩa kwao Gaitete na pore sana. Regina wa Rũgũrũ no tũtwaranĩte wega. James Bogu wa Mĩrika Mwaura, Mheshimiwa Jeremia Themedu aka Mofaya, ona Nancy Muge wa Mari wa Irini Kagara, Team Blessed and Favored. Asante sana. Joshua wa Rohio all the way from Boston, United States of America. Asante sana. Tũgĩtwarana ikinya gwa ikinya na tũkĩhoka Mwathani atĩ no egũthiĩ na mbere na gũtũririkana ona tũririkane ona tũteithie tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya na kũhoera bũrũri na gũthaitha Ngai aririkane andũ ake na tũgĩthiĩ na mbere na thimũ ĩyo ya 6 na twathoma mũhari wa 16 na wa 17 na twaigua maũndũ matatũ marĩa mathũirwo nĩ Jehova na twĩrirwo nĩ maũndũ 7 marĩa menete marĩa mamũrakaragia atĩ ningĩ ngoro ĩrĩa thugundaga maũndũ ma waganu ĩkabanga ĩgakinyanĩria na nĩ maũndũ marĩa mothe moru nĩ tondũ ngoro-inĩ citũ nĩguo kumaga maũndũ na nĩkuo gwĩthima cia muoyo makĩria mũno menyagĩrĩre ngoro yaku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ngoro ĩrĩa thugundaga maũndũ ma waganu Ngai nĩ amĩthũire mũno makĩria. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ na magũrũ marĩa matengeraga na ihenya makinya ũru-inĩ na magũrũ maya nĩ ma mĩthemba mĩingĩ mũno makĩria. Mũndũ akahiũka nĩ aigua hena mũici ũrahũrwo Ndumberi kũrĩa kwa Jomo wa Nyathira agatengera akamũhũra akoya kĩhiga agatengera. Ũngĩ nake agathugunda gwakinya thaa 6 nĩguo ndĩhithũkĩra mũciĩ wa ng'ania ngamũiye ndĩmwĩke maũndũ moru na njĩke maũndũ moru. Magũrũ marĩa matengeraga makinya ũru-inĩ na manatitherwo ona magũrũ marĩa matengeraga makora kwĩna ngũĩ namo magatengera nĩgetha onao matigatigwo na thutha gũkĩiywo maiye gũgĩtunyanwo matunyane gũkĩũraganwo moragane na gũgĩkwo maũndũ mothe me magigi atĩ magũrũ marĩa matengeraga makinye ũru-inĩ. Tũkahiũhĩrĩra nĩngũcereirwo mũno nĩngũcereirwo mũno kĩhũraga thimũ mũtikaninĩra nĩndĩroka ndĩ njĩra macio magũrũ ma gũtengera na rĩngĩ magũrũ mũndũ akahiũka na nĩ Musa akahiũka atengerete mũno athiĩ KBNB rĩu na maũndũ marĩa magũrũ macio mothe harĩa hothe ũhiũhagĩrĩra ũthiĩ ũgeke ũru ndĩrakehiũhe nĩ ngũmũkora nĩ tũkwĩrana tutambiana wewe. Ngai nĩ athũire ũndũ ũcio. Ũndũ ũngĩ wa 6 mũira wa maheni ũtumũraga na mathara atĩ na manatitherwo mũndũ agoka akahenania akaruta ũira wa maheni agakũigira kĩgenyo kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa 3 gĩa 4 akongerera igenyo agakũigĩrĩra ũgenyo agakũigĩra nĩ gũkũigĩra nĩ aramenya
akahuthira nginya maburoga makonine makoiga Maritha kanyanga bado inapumua na maundu maria mangi. Ngai ni athuire muira wa maheni utumuraga na mathara. Atamaka undu wa mugwanja uria Ngai athuire muno no ria ni wakieha muno makiria uria Ngai aiguaga akarakara muno makiria. Tekenya nguririkania muoyo ni uri bata na Helen Wagio guko ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana tumenyerere mioyo ni tondu ni iri bata korogwe kindu Ngai athuire mundu wa guita thakame etehitie.
itothie tumwiririre mehia bene are thanyige ne gututheria mothe kaino weberotha kuruta mundu muoyo mareta na koiga ukani toshire tutengere itothie tumwiririre mehia bene are thanyige ne gututheria mothe na manati itherũ andũ aitũ na hamũthaitha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo tũtĩhe muoyo nĩ tondũ muoyo nĩ wa Ngai matukũ ma tũratũra ona arĩa mahetwo ũtongoria na wathani na ũthamaki na gũtongoria andũ aitũ ndamũthaitha o harĩa hothe ũrĩ ona korwo he mũndũ ũrĩhĩtwo mbia atĩ nĩgetha ũmũnine kana ũmũninĩre bamĩrĩ kana ũmwĩke kĩũndũ ndagũthaitha cokia mbia icio muoyo nĩ ũrĩ bata na muoyo nĩ wa Ngai rekei andũ aitũ tũtĩe muoyo tondũ Ngai nĩ athũire moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie Mheshimiwa Wangari wa Kĩgoni ndakuona thengio mũno makĩria Danu wa Wandu thengio mũno makĩria ona Mwarimũ Kĩmitũ wa Mũrĩu thengio mũno makĩria ona Charles Manji ona Mũgo wa Vida nani mwendia wa iratũ ona Susan Mũmbiwe kũrĩa Gĩkombo na Rĩa wa Kĩrũrĩ ona Mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabai Karuru mũrigĩrĩwe na wajana harambĩ ya kũhunjia Injili onekanĩrwo na ũrũmbũiyo na ũhotanwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na wakiri wa Homa wa Gĩkonyo nĩ matigĩtwo nĩ brother yake Chief Inspector wa Cira Gĩkonyo wa Embakasi Police Station ararĩ OCS na makamũthika Saturday Ngai amũmĩrĩrie na mũhe thayũ na muonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona kĩnene mara wa kũrĩa Njikũ Mũthurwa Kajiado mũhere pore family ya the late Francis Macharia Gatonga na mama Sara Gatonga nĩgũtigwo nĩ ciana ciake igĩrĩ mwathi kwa America no cio gĩakinyia mamu wa wacoke Kenya thutha wa gũthika mwari after 2 days ucio gĩarakua kwĩna kĩeha mũno gwake mũciara-inĩ Gatonga na mbirũ nĩ nene ya kũruta mwĩrĩ USA no gathikwo UK so sad nĩ cousins Ari Canon Ken wa Mitho your sister wa Kuria na Rachel Jerry ũrĩa mũini Mwathani amahe thayũ na amomĩrĩrie family ĩragera moritũ macio maingĩ na acio magĩtigĩtwo nĩ andũ ao Ngai amaririkane na meke maũndũ mega na okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na ngũririkanie kũrĩa kware mbeca kwĩna mbia ciaku nĩ star 121 star 1 hash na nĩ atĩ ũgakorwo ũkĩhotana mbeca baribari na ũkĩririkane atĩ star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara wa hũra thimũ-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 199 ndĩgathakwo mũtakĩthime 18 na betting no ĩgũkuĩre meciria ũgĩthake na ũigĩrĩrĩki ngũririkanie kũrĩa kwa Wigo we no wĩhokerwo andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru ona gũkuĩra indo ciaku ona gũtwara wĩra-inĩ kĩwanja kĩa ndege ũkua mathaa-inĩ motukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wigo rĩu tũrakũrera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njoka kuyo kuina na materva mena ũigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩrĩtwo Wigo kũrĩ 20425 ona wĩo kuona ũcamba Wigo let's go thaa inyanya yatigia kuota reke ngwĩre mathaa marathiĩ gũthiĩ mateng'eranirie na ithuĩ na gũtũhanyũra no Ngai nĩ mũnene maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ okaga na akarũmbũiya andũ ake na akamahotanĩra rĩu na hingo ciothe tene ona tene Rita Staff Kuria asanti sana tũgũtigĩtie ũndũ ũmwe wa mũthia harĩ maũndũ marĩa mũgwanja Mwathani athũire no naga me magigi kwanza haha nĩ hakanina andũ mũno haha reke ngwĩre Mwathani no atũcenjirie Mwathani no agarũrire andũ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩninĩte mĩciĩ mĩingĩ kanina arĩa angĩ gĩkoraga arĩa angĩ ngoro gĩkarĩria arĩa angĩ ona toguo ningĩ gĩkaharagania arĩa angĩ na gĩgakorwo gĩ kĩndũ kĩ magigi gĩa gũcokia andũ na thutha na gũtũria andũ naruo na nĩ mũhari wa 19 thĩinĩ wa thimũ 6 atĩ part B na mũndũ wa kũhura thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe atagate-inĩ ga atheru he mũgũnda wahandirwo ngano nake ũrĩa mũruoko tukwo akĩhanda thawani mũhandi wa thawani
muhurithania wa andu murehi ngui gatagati-ini ka andu ha nyumba imwe muharagania wa andu yeyona mundu wa guthie ukero uyu ithie wikiona no gakora ucio rekwo ukamwira ukahurithania andu we wira waku no nyugunyugu no shushu wira waku no kuhurithania andu wira waku miario watu akwario kore mutongoria no kuhurithania andu wira waku watua maundu-ini mari mothe kanitha-ini micii-ini muturire-ini ona riu mai no maruru kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua akorwo wanahũrithania andũ a nyũmba ĩmwe okorwo wanaharagania mĩciĩ na ũkahũrithania athuri na atumia na ciana na arĩa angĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai nĩ athũire ndeto ĩyo na nĩkĩo reka gũkwĩra mĩaraho ĩno wĩmenyerere arĩa marehaga nyamũkano gatagatĩ-inĩ kanyu tondũ ti Jesu Kristo matungataga nĩ nda ciao kĩene matungataga kana tiguo Esther Ndu na Zavashino mena Julius Murega. Jesu Kristo matungatagira nenda cia wene matungatagira Saitani nĩagĩire na mwĩgerera na mwĩtũĩria na igamuingi Najuko na maeni akiaga wendo Wigatho gitu maingatwo matu-ini Wimenyerere Yesu mareaga Nyamũkano gatagatĩ-inĩ kanyu Ni Jesu Kristo matungatagĩra Nĩ nda cia wene matungatagĩra Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ Saitani nĩagayũkanirie araika gĩcunjĩ kĩmwe gĩgĩtuĩka gĩake na arĩa marehaga nyamũkano matũkĩtie ithe wao mũcukani Wĩmenyerere Yesu marehaga nyamũkano gatagatĩ-inĩ kanyu Ni Jesu Kristo matungatagĩra Nĩ nda cia wene matungatagĩra Igũrũ nĩ kwagĩire haro nene ya mũcukani na araika mwathani Hĩndĩ ĩrĩa Saitani atuire mũnene etirĩtie nĩegũthamaka igũrũ Wĩmenyerere Yesu marehaga nyamũkano gatagatĩ-inĩ kanyu Ni Jesu Kristo matungatagĩra Nĩ nda cia wene matungatagĩra Saitani endaga gũcindana na Ngai nĩarutire mbara na nĩahotirwo na ndaigana kwĩhotanĩra onatĩa na kĩagĩrwo andũ agĩikara igũrũ Wĩmenyerere Yesu marehaga nyamũkano gatagatĩ-inĩ kanyu Ni Jesu Kristo matungatagĩra Nĩ nda cia wene matungatagĩra
ate mwemenyerere aria marehaga nyamukano gatagati-ini kanyu ti Jesu Kristo matungatagira ni njue ni waigua na wathikiriria maundu mugwanja maria mwathani athuire o ta uria twaririo ni thimo 6 mweri wa 16 nginya wa 19 ni njue ni ureikia kabira ni urecurania ni ureita kamucamanio otaka hihi mwathani akuonaga wi kindu kimagigi ni tondu wa maundu macio mugwanja kwahoteka hihi ona he maundu urathugunda murona mwari wa ithe witũ ni uhoro wa kwirira na gwitikia mwathani na gucokera mwathani na kuhera na kumbura reke tuhoe. Ngai mwega na Ngai mutugi ni twagutia ni twakwambararia ni twakugoca ni twagukumia ni twendete no gaturirikana no gatuhe kanya tuigue kiugo giaku mwathani na kaheana Inooro FM nigetha tuigue kiugo giaku mahinda maya ma miaraho tukirikeria mwathani ni tukuhera na tumbure mehia maitho twathikiriria maundu macio mothe twagweta mwathani mugwanja maria matumaga ngoro yaku yone me magigi mwathani na ni tugwicokera muno ni tukwirira muno ni guguthaitha tutumbethekete muno na twinyihitie na tuherete uturekere no tuthambie thakame na thakame ya gaturume no tugarurire mwikirana muonere wa maundu riu mwathani muoyo wageirwo bata riu njuragano ikirireirie mwathani riu ngurario ikirireirie riu ngui ikirireirie riu bare ikirireirie riu maheni makirireirie riu ruthuro rukirireirie riu mwathani kwina mogwati maingi mwathani ukana nigetha turirikane no tuiguire thaiguira thona bururi uyu ona muturire bururi-ini uyu mwathani ona aria mehokeirwo kuigwa ugiteri umagarure no macenjia mwathani Ngai ni twaregana na uitangiki wa thakame bururi uyu ni twaregana no thukangia wa indo bururi uyu ni twaregana no hinyaniria wothe bururi uyu ni twacaira ngoro cia aria matura bururi-ini uyu mahinda maya itikira guthaithika no tuigue mwathani Ngai ni kurito ukamwathani Ngai na nigetha maundu magire na makinyanire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na Ngai mutugituririkanio mundu rita riake tuonekanire turumbuie tunyamarure tuhature tutongorie tutongie ngoro mwiri na meciria na mihuko rwa bara citu ciothe aria rwaruo mahonia ramena kiana maithori umuhomiririe tunyite na guoko gwaku kwihinya tumenyagirire twaria thakame ya gaturume miaka-ini ya bururi witu na bururi-ini witu ni tukwihoka muno tukiuma na tukihunduka mwathani ni tukwihoka muno ni tondu aria mahinyiririkite na makorwo ni hinya aria ngoro ciao cinamite na ngoro ciao iracaya mwathani Ngai ukana nigetha uturirikane ukana nigetha wionanie ririkana kuma aria akuru aria agima aria aria anini ona ciana cia ngenge tumia aria itumohoke wega aria matari ciana marathime nayo micii rugame wega iko irugame wega tutongorie no turithie no tugitire no turangire ukamwathani utwanage na ithuĩ na ikarage na ithuĩ no thiage na ithuĩ thengio mwathani Ngai ni uguturumbuya thengio ni tugweteire thengio ni tukwihokete thengio ni tukwirigireire ukari mwathani urathime ona Inooro na aria othe makuruhaine nario mwathani ugika macio mothe na ndungata yaku ni ngubataire tuiguo tuhingirie utumenyerere utuonekanire utuhotanire no turumbuye thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ ona ria Roho Mũtheru twaguthaitha witikire gutuigua na gutuhingiria amen amen amen. Ona muno makiria mwathani ni tondu twiraga kuria kuiguana ni kuwathagiriria kirathimo giaku turathimio mundu rita riake na maundu maitu in Jesus name amen. Na riu Ngai mwega na Ngai mutugi ucio wi hinya no cio rumbuyagia ake andu ake niwe ndahamuneana kuri we aromuririkana aromuonekanira aroririkana bururi witu na uitangi wa thakame na njuragano ikinya muthia arokuririkana na arokuonekanira wi kuraya na gukuya arokuririkana na arumbuye maundu maku onoke na agomane na mabataro maku gwata maria matangi gweteka na riu thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uikaragia ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo na kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru giikare nawe githie nawe na giture nawe riu o nginya tene na tene amen amen amen. Ndakena guikarania nawe Ngai akurathime agwike maundu mega njitagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo igire gukwira shalom shalom shalom. Na uhoro wanakinya hau ni ati Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ikihanda thaa 8 na nigetha
tuthomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo Jomo wa Nyathira udomwe na Joy wa Macharia na nimekorwo makiingira mitambo-ini ya Inoro FM na nigetha tugikorwo tukiihuria. Karibu sana Jomo. Hi, thank you so much Dugata. Karibu sana Joy. Hi Dugata. I'm fine. Okay. Yes. Tumejo. Yes. Tumedonjo. Tumedojo. Tumeland in the area. Mekamiza. Area tena tene. Kamiza tutikuhudhira. Tukuhudhira reko. Tumejo. Aka tumedojo wewe. Wewe ai tumekuom. Ati tumejo. Iyo no tuamiukaga 1970. Ona tutiamiukaga. Ona tutiamiukaga bai ai. Iya, kwani rada yenu ni gani? Ai, sisi rada yetu sio amegota. Cheki hawa dhia. You know. Cheki umudhi. You know mzaya. Mimi sio mudhi. Wewe paso. Wewe pasi. Pasi wewe. Pasi ni kile kile. Pasi ni pasta. Pasta we. Tahuthagira ruta ni ndwa githuguri pasi. Mwagweta bono tu othe. Asa. Na ina Dugata tuseme memwokaliz. Ate mume? Memwokaliz. Eta wati osio wa mwokaliz. Resi eyelists. Tumemwokali yakiri tutiginyithania nayo. Afu kati Anet Mogo pia wewe ubarikiwe sana, Mungu akutangulie wendako. Amina. Mungu akufall mbele. Tiako mbele. Wewe katika yako. Chomoma kwa imuri. Ai ma jomoreke kwa yako taidhie. Akufall mbele rada hiyo ama ni aje Buda. Ada ni aje pasi. Atakijaje ta Buda we. Buda unajua sababu uko na mafuta. Sasa ndio sasa ati tutishitishi. Taitainuka mtu. Taraka nyino ke. Uneweka kindu gitari good. Atakoje kajo no litembere yake redete. Ebu zemba. Akabaithe